tondu mahota kuria the experts directly oria mekwenda. Oroho ataramu wa githomo ni mongereire na kuga aciari nio meraga ciana ciao kiria mangienda igatwika, makiuga maya ni mahitia ni amu ciana ibataire kurekwo cionanie kiria cingienda kana iria cina taranda ikonjorithia. Riu ritana ni rikitio kuri aciari kuheaga ciana ciao mweke wa gwithurira mawira maria mangienda gukaruta o magithomaga niguo arutani mahote kumarunga na kumonereria njira magikinyaniria iroto ciao. I'm so glad to be among the Lekki students who are being given that privilege of practicing their career. Ngiribotera Inooro TV, ritwa riakwa ni Mwende wa Mugweru. Ojoria 12 kuma itura ria Madogo kaunti ya Tana River ni maikitio ngono ni maabitha a guthurima ugima wa mwiri ni gutwarithia na mbere wonjoria wa irio matari na marua na oho kwaga kuiga utheru haria mararutira wira. Maikitio ngono hindi ya mugururio wa gwethana na aria matararumirira watho wa ugima wa mwiri riria mari biacara-ini ya irio cia kuria. Neitura-ini ria Madogo, Bangale, kaunti-ini ya Tana River, kuria mugururio uyu wa kuhitana na aria matararumirira mitaratara ya utheru riria marendia irio cia kuria mikawa-ini oro undu umwe na bushiri maikitio ngono. Tumepata kuna sehemu kadhaa yenye hawajazingatia ile masharti yenye natakikana. Kwanza kuna mahali penye tumepata hata hiyo nyama haijapimwa, haina alama ile ya daktari. Kuna mahali zingine pia ni mahali pachafu. Hiyo ni kumaanisha kwamba hata penye wanahusia ni machafu. Na sehemu zingine hata tumepata hawana choo. 12 aya maikitio ngono na kuria commissioner wa Bangale Joseph Koipkoril augite manyititwo makiendia nyama citari na mihuri iria ritari na marua kuma kwa bodi ya iria bururi-ini na oho kwenderia kundu gutakinyaniirie ikiro cia utheru. Afya ni bora kwa wananchi wetu, na tumeona ya kwamba hao watu wamekuwa kula nyama yenye haijapimwa. So tutataka kuhakikisha kwamba hiyo nyama imepimwa na ameuzwa mahali pasafi ndio ipunguze hata magonjwa zingine. Mwena wake murugamiriri wa motungata ma nyamu cia githaka Jacob Hale akiuga ni megukorwo makihura muriungo bushiri-ini ciothe niguo kuhitana na aria marendia nyama cia nyamu cia githaka. Area hii pia tunajua kwamba watu saa zingine wanachukua nyama wanatoa mistuni. So hii operation pia itasaidia mambo ya kupigana na mambo ya bushmeat. Kwa hivyo na nataka kuwasihi wananchi wasiwe wanaua wanyama na wanaleta nyama kwa mabuchari ama wanaanza kukula, kwa sababu hiyo nyama inaweza kuwa na magonjwa na wataadhirika kwa magonjwa. Hii ni zoezi yenye itaendelea, kuanzia jana na tunaendelea, tuko na siku kama 100 hivi. Hata kama kuna mwenye atajaribu kuepa ati ameepa, hakuna kuepa. Hapa tuko siku 100 kuangalia hizo masharti yote imetimizwa. Aria maikirio ngono makinyitio ceceni-ini ya borithi ya Bangale magieterera kuhingurirwo thitango. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Ikua wa Boshi. Kugena kwa mathukuru kaunti-ini ya Tharaka Nithi ni mamukirete tauro cia utheru iria ireheanagwo kuri arutwo a thukuru icio hindi ya kahinda ka mweri gutari marihi. Tauro ici ciamukiretwo ni mubunge mutumia Susan Ngugi hamwe na commissioner wa kaunti iyo David Gitoga. Ihiko cia tene, wohi wa nda cia tene kwi airetu o undu umwe na airetu kunyitwo kia hinya ni imwe cia ciiko iria imenereirio igongona-ini riu, kuona ni ciongererekete na njira nene mwena ucio. Mashifu o undu umwe na thirikari cia matura ni cioretio kunyitanira o undu umwe na thirikari nene gutashukia makinya ma kiwatho kuri aria mekunyitakana magitabania ciiko icio. Ile challenge niko nayo sana bwana county commissioner, ile nimeconfirm kabisa is a real challenge. Defilement, Madam Mary, defilement is in Tharaka Nithi, proper defilement. How can I fight it alone? These are we must all come together. Ndio tufanye nini to fight defilement. Tumekuwa na shida ya wasichana ikifika wakati wa maumbile yetu. Inafika wakati hata wasichana waendi shule. Tumepata visa vingine pia wazee wanawatumia ndio wapate
sodo. Nimekuwa mashule huku nikipeana sanitary towels, nimekuwa nikichampion menstrual hygiene na pia kusaidia wasichana kuelewa. Kuna ugonjwa inaitwa endometriosis, ndio? Ni jina ngumu. Na huo ugonjwa kwa kawaida watu hawajui wakati wako nao. Unasikia uko na painful periods, uko na cramps kila wakati, lakini inaenda kujulikana kama iko very far. So tunawaambia wasichana wetu, tunawasupport ili waache kutumia leso, kutumia hizo vitu, because kama hawana hygiene, hizo infections zinaenda kwa uterus, unapata watoto wako na mashida mingi. Retana nereiketio kuri a Kenya gwithemana na mitino riria kwahotekeka niguo kuhonokia mioyo ya andu aingi na kunyihia namba ya andu aria mekora hatikaini na kufatara uteithio wa hinahi. Retana riri reiketio ni ruhonge rwa mutharaba mutune kaunti-ini ya Nyeri hindi ya woko yao ya o mwaka iria itanyite kungania mbeca cia kumateithia gucokia indo iria ciahuthikire hindi ya guthaitira mioyo ya aria mahutirio ni muiyuro mieri eri mihituku. Kama wa Mwangi arena ripoti ino makiria. Kanini gwa kanene makirima ikaria kaunti ya Nyeri na aruto kuma thukuru makiria wa 50 manyitanire kambeini-ini ya guteithiriria ruhonge rwa mutharaba mutune gucokia imwe cia indo iria irathirire na njira nene hindi iria ruratangikagira aria mahutitio ni miiyuro ya mbura. Ni hindi ya woke no kuria Kenya moritio gukorwo mareritho gwithemaga mitino ta ya miiyuro na miaki niguo kunyihia namba ya aria marorwo ni mioyo yao riria mogwati maumira. Ihinda rimwe ni tufatara gukorwo na indo ingiteithia micii 1000 na riu hindi yo turahotire guteithia andu acio ni raigwa turakinyiriria andu makiria ma 3500 koguo ni kuga atiriri indo iria turari nacio ni irahuthikire kinyo na turateithiririo kuma na Nairobi. Mbeca iria tuonire last year koro tutiare na woko tugirare handu horu muno this year to tukoetwo na maundu maingi muno even before disaster no rokire ya floods. Indo ta mirengeti, thani, mikondoro na indo cia kuria ta mitu na micere nicio ruhonge ruru rutanyite gucokaniriria riri kuroneka ta mbura iria irakoretwo kuo ta gucokereria makiria gitaro-ini kia gatagati. Woke ya mwaka uyu oho ni ongereire namba ya aruto aria manyitite itemi ungani-ini wa mbeca cia guteithiriria ruhonge ruru. Arimu a mathukuru maria mekinyitie marauga ino noyo njira iria ingiruta ciana bata wa guteithagia ario na aria nyina ao riria makorwo ni mogwati. Disaster can happen anytime na kujitolea kama vile nimesema ni kitu huwa inaanza mapema, so we should train them now so that when they grow up they also join us in the society kusaidiana, huo moyo wa kusaidia. Handu-ini ha Inooro TV kuma kaunti-ini ya Nyeri, Njeta Kamau wa Mwangi. Thegio kama uniodo wa rifoti ona rifoti oni iratutirihira mohoro maitu ma ithaa riri na gutuhe mweke kurika thiini wa ndereti itu kuria tugutaririe mwiroreri ati umuthi turarora mendekithia ma watho wa kigena na makiria murimi egukorwo akihutio na njira ihana atia. Ndiwe ka wewe murimi ni utaukirwo ni mendekithia maya, ndiwe kana ni urutete mawoni maku. Etikara kwaraniria na ithuĩ kugerera namba itu ya ndomereri nguhi 224 kana Facebook ya Inooro TV Geshimo Joseph ona kana Gathoni Wajehia. Utwire umete ko utwire ritwa riaku na utwire mawoni maku ni mariko na oho ne tugokorwo tukinyitanira na andiki aito a mohoro kuma miena itiganite ya bururi. Koguo ndogetikire goikara haraihu na ndereti ino ni ndereti ya bata, ni ndereti irakuhutia we. No kwa ihinda riri ngwamba goikia mwaro kuri Geshimo Joseph abe atutwarite na ria mbere ria ndereti itu. Thangi muno Gathoni Wajehia ni undu wa riboti iyo na niwe undu wa gututwara wega muno makiria thiini wa mohoro maitu mwirori wa Inooro TV. Nguririkania ati ni muthenya wa mwambiririo wa kiumia giki na ni muthenya mwega muno makiria turaririria uhoro wigie ndereti ya kigina na iria thiete na mbere na kuhiuhia ciande kundu gutiganite. Mwena uyu ungi wa studio ndigukorwo ndi wika, gukorwo na John Jogu, uyu ni MCA wa kuria mwena wa Gitothua, horo ndumwe na Michael
Muigai uria ni mutongoria wa aremi nio tugukorwo nao mwena uyu wa studio mbere ya tucokete mwena uria ungi wa Gathoni wa Jehia na ni ngatho muno makiria na uthie na mbere na gutwandikira kuhitukira njira citiganite wambiririe na Facebook ya Inoro TV ya Gishimo Joseph ya Gathoni wa Jehia rondomwe na Twitter kana X rondomwe na kuria thiini wa ndumiriri nguhi tukiambiriria karibuni sana ni undu wa gwitikira kuoka thiini wa Inoro TV twambiririe nawe Michael karibu sana thiini wa Inoro TV tugeithie no twire arimi marauga atia thank you muno ni niretwo Michael tago Michael Muigai wa Diva na ni itura ria Limuru gicagi gitagwo Bibilioni na ndi murimi na ndo murimi no ndongoragia arimi kende mugeithie na ngeithi cia wendo wa Mwathani mahinda maya turaria uhoro uyu ukoni uria tuhutitio ni maundu maroka kumana na maria onamo na maria mangi maroka karibu sana bwana John Jogu kuma kuria mwena wa Ruiro andu a Ruiro marauga atia thank you Gishimo nyambe ndikigeithie rorerio the Inoro TV andu a Ruiro twi thayo muno muno kuma kuria gwitu Gitothua ward ku ni kuo tukona city peke yake thiini wa Kiambu county togo ndikimageithie muno na ndikimere twi haha nigetha tukote gumatetera tondu na kugukiri na arimi ingi muno ngikimenya kuguo kwina kahua karia kaingi tukona kuria uguo tatu city odake gweta kuria arimi ingi muno akahua ugagicoka gakorwo kwina arimi ona mahiu kukire na arimi ya ng'ombe na kire na iria ingi na nikio tugukire Gishimo tuhote kugimatetera tondu uguo wauga niritete nguo karibuni sana thiini wa studio cia Inoro TV na ngicokereria kiuria kiu giaku bwana Jogu uhoro wigie kuria Ruiro Ruiro we Kiambu county na Kiambu county ni murendia migunda muno murire magaku Gishimo wa mbere ni gukoretwo na maundu ta macio na gugakorwo ati andu ni mendire muno Gishimo gukorwo makiendia migunda yao ni undu wa maundu ma real estate tondu ingi ni makingirire biashara icio muno cia gukiendia migunda tugagikorwo twina thina munene tondu oguo wakiuria andu ni megukiuria kuririma guku no ngikirora thiini wa Kiambu haswa kuria ndikiumite Ruiro muno urimi ndukiri na andu aingi ukiringithania na maundu ma manyumba ukiringithania na maundu ma industries tondu kuria thiini wa Ruiro sub county kwina industries nyingi muno na nikio tukoretwo migunda ikiendio muno no wega tugakiurania atiriri thiini wa Kiambu yothe ri nikuku kungitigwo nigetha migunda ikorwe ikioneka tondu twakiendia yothe riu ningi ona tukiriraga tukiuga arimi ne makirehererwo taxi nyingi tugikiaga migunda nigugwikona thina wa irio mahinda matari kunene Okay, bwana Michael ni njui we ukire murimi wa kahinda karaya urimi urathia atia thiini wa bururi wa Kenya kuma miaka ya hau kabere ni urona tatu urathie wega nyambe njongerere hau bwana Jogu agweta hau uhoro wa migunda kwendio thiini wa Kiambu uhoro ucio ni uratumakia muno na makiria urokana na ciana ciagairwo itire na fatai na fatana migunda yo na makoya migunda yo kwendia na magacoka magakorwo ati endia ndari undu eka uria oka gwika undu ni ucio wagura ucio ni kuria ria agatigwo thina-ini munene muno makiria kuringana na meciria ndireciiragia hindi ndiraroraga na muno makiria itura riria nyumite na to hau hoiki thiini wa Kiambu tukinina miaka ingi 30 ura turorete ndio kura tukaruta irio tondu ona Kinangofu amwe ni marakendia guku Kiambu mathi makora Kinangofu urorete migunda ona Kinangofu no gunyiha tureka atia turathie tunyihite koguo horo ucio ni wagirire thirikari icirie nigetha horo ucio wa kwendia migunda ugie he hindi kweritwo mugunda ukinya ikaigire na nuthu kai kurengwo ringi na undu ucio ni wari wa bata muno ihinda riu koro niguo urumirirwo oro no muthi no riu ni gukugia na ng'aragu njuge ni ndi murimi na ni nimite ihinda inene ngiuga atiriri baba ari murimi koguo ri na koro ni ndathomire ri ni ndacokire mugunda ndarutire wira kahinda kanini gicoka mugunda na ni kurima ni maga
na urimi he hindi urari na baita muno muno makiria tondu ni turona ciringira wona ni urahota gwika kaundu nayo no umuthi uyu na ni tuge ni rafectirwo muno onakoro irakire karamite tondu ni 2019 nini ma export na hideo ni makinyire handu tukiaga ku export tondu ndegaitia githiaga na koguo tukithi hadhara nene muno makiria 2021 ikorona uguo 2020 ikorona uguo 2022 kuroka kiangazi giki nakyo no kiratu affectire hanene muno tondu mundu ahandite irio gutire kindu agethire na ninguririkana tani ndahandite taide waru ikaigiri na ndiagethire kindu orore investment yo yari na mbeca nyingi muno muno no gutire kindu twekire ate twagethire problem yo eka nene hamakiria tondu kinya aria ma producerga certified seed almost umatire maracoka raini tondu ni ma affectirwo ni drought iyo na mageria rä gucoka raini matire marahota gucoka raini ati umuthi uyu ungiuga ni urenda certified seed no wiheirwo ta mieri 3 kanena riria ugaciona ake ukimera ikorwo ni giathie aya thegio muno bwana Michael Njogu itanathie mwena uria ngi we Gathoni wanjihia nigetha nake twerethere ena mugeni uriku na nigetha tukorwo tukiririria muno makiria horo wigie watho wa kigina umuthi ngwendaga tu o mwambe muge matora manyu uria mahana uhoro wigie urimi Njogu kuria kwanyu county-ini ya Kiambu nigukoretwo na tumathina tuingi muno makiria uhoro wigie migunda uhoro wigie maundu matiganite kwa ndagika ino ri Kiambu ni kahota kwihunia kana ihunie Nairobi gicimo oguo woria na ni wega na no ngugwetete hau mbere wa mbere oguo turakiaririria horo ha kwendia migunda kwina ithenya rinene muno kana thina muingi muno tondu ngirora matura maingi maitu ona weheretie Ruiru thiini wa Kiambu county ni kuri matura ta Githunguri sub county iria yoikaine na urimi muno ku migunda ni redio muno nakuo ungigithio uthie kwa Limuru kuria Mr. Monge akiuga umite kuria Limuru na kuo no kwa arimi ingi muno ungigithie ningi Kikuyu ni kwa arimi no riu migunda ni redio muno toguo ni thina munene muno ugukorwo haha hakuhi no ungirora twambe tucokerie governor witu ngatho Kimani wa Matangi tondu ungirora maundu maria akoretwo agika ni maundu ma ku make sure ni aracokia hakiri cia andu a Kiambu urimine ona uko ni agikoretwo akihurwo ni atongoria mwe agakirwo horo wa tucui no ungirora horo wa tucui ni horo mwega tondu ni kuonia andu ati ni twago gucoka kuria akoretwo akiheana fertilizer agakorwo akiheana mbembe na maundu ta macio toguo ni kuonania we muhari wa mbere kuonia andu tutiagwo gukorwo tukiendia indo muno twagwo gukorwo tukithie thiina wa agriculture kana kurima no kiuria kiworia gicimona no wega kuga ona ni ngwenda gwikocoa njuge ti miaka 30 thiina wa miaka 10 na kindu iroka Kiambu ndigukorwo na kundu turahota kurima tondu ru ungigithie ta Ruiru gutire migunda itigarite ya kurima ungithi kuria twagwetaga ni maguta yothe riu ni endirio ungigithie kundu gugwitwo Juja kuria kugaikaine muno bado no horo wa gukirima kuria Karimoni na kuria kungi kuguo wothe riu gwatuikire ni migunda maguta ni endirio yothe thika ni gwathirire migunda ungigithie sub county ciothe iria citurigiceirie mwena wa Kiambu East ndigwiciria kwina sub county riu ino urimi uria warimagwo thaici ungienda mbembe no umiethire ngugiciria kuria Rari na kuria Githunguri ndingioneka Ruiru mbembe iria yarimagwo mahinda macio ndingioneka Ruiru ndingioneka Thika no ndingioneka Juja toguo ni wega turore na tucokere o ringi tuge mundu utigitie kamugunda gake angihota kurima ni atige gukendia yes aya thank you muno Njogu thank you muno Michael na no tugithie na mbere na ndereti ino ndina ageni mwena uyu ngi wa studio nigetha tuthie na mbere na kwariria horo igie finance bill kana mutaratara wa kigina na uria urahutia Kenya na muno makiria mwena wa Kirima Gathoni mwena ucio ngi ohana atia Thegio muno gicimo mukira uyu ngi wa studio tuna mundu ogwetwo Peter Gikonyo uyu ni muikariri giti wa Kenya Coffee Producers Association netakuga ni imwe cia ikundi iria ikoragwo cigetetera murimi wa kahua guku bururi-ini karibu sana kwa Inoro TV thank you Gathoni na ni ngatho ni undu wa mweke uyu kenje mweke uyu na ni ngeithie eroreri a Inoro na muno arimi na makiria muno arimi a kahua ndimere twigugo kwa Inoro muthenya wa umuthi
tukigeria guthathaura kana tukigeria kuona uria maundu maria marongoreirio ni finance bill megukorwo makihatiriria murimi na tuone hihi ni undu uriku tungiuria thirikari itikire gwika nigetha murimi ndagatuika wa kuhinyiririka. Thengio no nitugukorwo tugiuka thiini wa ndereti no mbere ndaya twambe tuguthuke kuria kaunti-ini ya Murang'a tunyitanire na Joseph Wachira nigetha akorwo agitumenyithia uge wa arimi a kaunti ya Murang'a. Urauga atia Wachira angikorwo ni uratwamukira? Yes, Gathoni nĩ ngatho ndĩrakwamũkĩra na njĩra njega mũno makĩria na tũkĩarĩrĩria ndereti ĩno ya watho wa kĩgĩna ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi kana ngirigaca kaunti ya Murang'a nĩ imwe ĩkoragwo na njĩra nene na koguo no ũkĩririkana kĩambĩrĩria kĩa mwaka ũyũ maabitha a KRA nĩ makorirwo makĩhagũrio gũkũ kaunti-inĩ ya Murang'a mokĩte gũthomera arĩmi kana kũhe arĩmi ũhoro wĩgiĩ magoti marĩa magũkorwo makĩrĩha no na njĩra nguhĩ ndĩna arĩmi na mũtaaramu ũmwe wa maũndũ megiĩ economics kana wonjoria wa bũrũri kuhĩrĩria haha gũkũ nĩ kwa Inooro TV wambĩrĩirie na marĩtwa maku nĩ ũgũtwĩra nĩ ũkũnjĩrĩte wĩ mũrĩmi wa mbembe hihi ũrĩmi wa mbembe ririkana mbegũ bataraitha o hamwe na ndawa cia kũhuhĩrĩria nĩ mamwe ma maũndũ marĩa gũkorwo makĩongererwo igoti ũhoro ũyũ ũgũkinyũkia na njĩra ĩrĩkũ ũrorete harĩa Amarĩtwa njĩtagwo Njuguna Lucas ndĩ mũrĩmi wa mbembe na ũhoro ũyũ wa igoti rĩrĩ nĩ ũtũhinyĩrĩirie mũno gĩtũmi wathiĩ nduka-inĩ gũthiĩ kũgũra mbegũ ĩna goro mũno wathiĩ gũkora okorwo mbembe ta ya mbembe ũrĩmi wa mbembe sekta ya mbembe tondũ nĩyo nĩndiraga nayo mbembe ĩna goro mũno tũragũra mũhuko ciringi 300 ici nĩ ngiri bataraitha ĩna goro mũno na kumanagia na hau okorwo nĩ mbembe hĩndĩ tũragũrĩrwo na bei ya gũtemeka nginya mũrĩmi akorwo gũthiĩ hathara ũndũ ũcio ũngĩ nĩ twĩna kĩeha kĩnene mũno nĩ tondũ ũthii wa Murang'a kaunti nĩkuo kumaga makorobia na ikorobia rĩ nĩ rĩa mbegũ tax tukĩyũria atĩrĩrĩ tũkũrora ikorobia nĩ rĩakwa nĩ mũhandi nĩ mũrĩmĩri na nyingĩ ndahoka gũtua ndathi kũrĩtwara thoko nyingĩ kambia kũreko na hatirĩ handũ thirikari ĩroka kũhe kinya ũteithio niĩ hakwa mwene ndikenete nĩ ũhoro ũcio njĩtĩkĩria Gathoni Wanjihia njarie na mũrĩmi ũngĩkuhĩrĩria haha nĩ gũtwĩra nawe ũrĩmaga kĩ na indo cia ũrĩmi kwambia bataraitha gũthiĩ mbegũ na ningĩ ndawa cia kũhuhĩrĩria nĩ imwe cia indo iria itararĩ na igoti na ciendekithĩtio gũkorwo na igoti yo ni wakwa ndĩ ta mũrĩmi wa thũkũma na kambĩji nĩ no njuge atĩ magoti maya angĩkorwo tũkũruta magoti tũcoke tũgũithĩrio ta ndawa na bataraitha no njuge nĩ njega no angĩkorwo tũkũruta magoti na indo no irathiĩ na mbere na kũgĩa goro nginya mbegũ nĩ tũkũhinyĩrĩrĩka mũno na ningĩ nĩ ndĩrarigwo mũno nĩ kĩrĩa kĩratũma twĩkĩrĩrwo igoti tondũ tũtũrĩte tũrĩmĩte na tũthiĩ tuona magoti mathiĩte igũrũ ũguo no korwo nĩ indo cia kũrĩma ikagĩa goro rĩu ithuĩ nĩ tũraigua tũhinyĩrĩrĩkĩte mũno na thirikari rĩrĩa twĩrwo twaruta magoti tũgũteithĩka na kĩ tũrĩ arĩmi ũguo ũcio nĩ ũndũ tũrarigwo nĩ kĩĩ kĩũndũ gĩkĩ thirikari yũkĩte gũtwĩra tũrute magoti rĩrĩa twĩra kĩrĩa gĩgũtũhinyĩrĩria nĩgetha nĩguo tũhote kũrĩma njĩtĩkĩria Gathoni ndĩkĩrĩrie na mbeũ njĩthĩ gwĩkĩte maũndũ ma economics kana ũtaaramu wa ũtonga wa bũrũri hihi arĩmi magũkorwo makinyĩtio na njĩra ĩrĩkũ wona indo ici ciongererwo thengio mũno mwana wa Wachira thengio nĩ ũndũ wa Inooro gũka gũkũ gwitũ Murang'a kaunti nĩgetha tũhote kwarĩrĩria maũndũ maya matũkoniĩ ma igoti rĩrĩ rĩroka rĩa finance bill mwaka wa 2024-2025 nĩ tũkwenda kuuga magoti macio nĩ tũreganĩte namo mũno tondũ wa mbere magoti macio public participation ĩrĩa ĩkĩtwo kũrĩ mũrĩmi nĩ ĩroneka ndĩrĩ handũ ĩcokaga ĩgekĩrwo thĩinĩ wa mawoni marĩa megũthiĩ gwĩkĩrwo finance bill-inĩ na koguo ũndũ ũcio ũgatũtura mũno tondũ andũ arĩa twamathurire makorwo me representative aitũ na magĩkinya handũ makorwo twamahe wĩra wa gũthiĩ gũtũrũgamĩrĩra moka matũria megũcoka mathiĩ manyitane nĩ kuuga atĩ no tuoe watho thĩinĩ wa katiba chapter 1 tuge andũ acio nĩ delegated power na no tũmĩoe tũmĩhũthĩre moko-inĩ maitũ number 1 nĩ gwenda kuuga ta gũkũ kaunti-inĩ itũ ya Murang'a thĩinĩ wa Africa avocado production Kenya nĩ ĩkoragwo ĩna mbembe thĩinĩ wa Africa mwaka ũcio ũrathirire tũgĩtega makorobia maitũ twa exportire makorobia maitũ na nja ma 21 billion thĩinĩ wa kaunti ya Murang'a production ya makorobia thĩinĩ wa Kenya nĩ 31%. Ũguo nĩ ta kuuga he 20 billion nĩ kuuga kaunti ya Murang'a nĩ yahotire gũtwara makorobia na nja ma 8 billion
riria twakora murimi wa makorobia ni ekirwo magoti baria tureigire ni mbeca gwikirwo murimi ucio akorwo ati mbeca yake iria aronaga ni ikunyihanyirio ni undu wa igoti riu rigwikirwo ni akoremwo ni kurima ringi na kaundu kangi ndirenda kuga ni ati bururi uyu witu wa Kenya na guku gwitu kaunti ya Murang'a tondu agriculture ni devolved function tukwenda urimi uyu ubangwo wi maundu matigitwo eika nigetha igoti riri ringinyihio ni rigutuma makorobia mongerereke handu ha guthie gutax makorobia karia tura exportite 19 billion reke tuke tunyihie magoti maya arimi aingi agikorwo Africa niyo twaga makorobia maingi na nja marime makorobia maingi nigetha igoti riri handu ha gukora murimi uyu mwikire igoti makorobia mau maingi tungirima maingi ni mekuhota kurehe mbeca nyingi thiini wa revenue niyo itagwo ku expand tax base handu ha gukora o ng'ombe ri urakama handu ha kuongerera ng'ombe nyingi ukamikoro haria na nduramiongerera brand nduramiongerera irio cia kuria igakorwo ndiraruta iria riganite koguo nitukuga finance bill iyo irore uhoro wa magoti na uhoro wa expand taxes no ndikarore uhoro wa urimi ni undu wa haria mari na gutuika ma MP nigetha ndikia na mwitikirie twanini abunge ya gitumi kiria gigutuma finance bill ni hituke handu ha kurora uhoro wa urimi marathirie kuratuika ma MP mekuongerwo bilioni kuma 150 cia CDF cithie 180 nginya 220 no korwo ni catch iratuikire ma MP metikire mongererwo CDF yao iria tarakora murimi nigetha mahitukie biru ino o mone kindu kiao gia kuria murimi ni murakaru na wona matukora miaka iri guka 2027 andu acio ndirona mundu tukahurukia guku ta Mount Kenya ni magakorwo mathiete na aria megutetera murimi to murimi na ngai ni tukuhoya ati ucio ni tugakorwo we witu na mwitikire arimi a guku gwitu Negado. Thank ni maoni maku. Gathoni tukirikiriria ni ngwaritie na muikariri giti wa uhoro uyu wa makorobia ni ukuririkana niwe watongoretie mucemanio ucio na njira ona riria metirwo na gukiugo task force ya kurora magoti ma makorobia nginyagia umuthi uyu matire maheo mweke na giikaro na KRA na koguo no uhoro thiite na mbere na tuguthi na mbere na kurumirira Gathoni imwe kwa imwe kuma guku muhuro wa kaunti ya Murang'a handu-ini ha ceceni ya Inoro TV njitagwo Joseph Wachira. Thengio muno Joseph Wachira kuma ku kaunti ya Murang'a ni gukorwo gitutwarithia wega na kwaraniria na arimi uhoro wigie ndereti tu ya muthenya wa umuthi igie mendekithia ma watho wa kigina. Bwana Gikonyo no wathikiriria arimi acio kuma kaunti ya Murang'a na othe ni gukaya marakaya. Hihi wewe ta murugamiriri wa arimi ni urona ta hindi ria thirikari irathondeka mawatho ikoragwo iciritie murimi na to murimi munene uri urahota kugura mashini uri urahota kuriha aruti a wira murimi uri munini haria thi. Thengio Gathoni ni wega kuririkania eroreri Inoro TV ritwara kwa ni Peter King'aia wa Gikonyo na ndi murimi munini wa kahua kuma kuria kaunti ya Murang'a na reke njuge uhoro uri wa mani ati thirikari ino ikuo yaragia uhoro wa bottom up na ni wega mbere ya maundu mothe magubangwo makambiriria kuoya mawoni tondu ihinda riri mawoni maitu maroyagwo mabatarite gukorwo mohetwo na hau kabere nigetha na njumbe magithi guthondeka maundu maria marathondeka thiini wa bunge magakorwo mena maundu maria twinamo njuge thiini wa kuringana na ndeto icio ona arimi mararia uhoro wacio ni uhoro wa ma ithu tutionaga murimi akirumbuyo tondu tungirora uhoro wa Magathoni thiini wa urimi thiini wa Kenya urimi ukoragwo ukuite gicunji kinene muno hari utonga wa bururi na giko niguo ukoragwo ukuite gicunji kiria kinene muno thiini wa bururi ri noguo naguo batarite gukorwo kiheo mweke munene wandu kumenyeka mathina mao ni mariku na uria thirikari ingimateithiriria nyambe njugi atiriri riria turarima urimi na turarima na muno taru uria tutondongoragia wigie kahawari fata witu ha kurima niki tulimaga nigetha tuone mbeca na ria mararima akorwo ni uhoro wa irio marime nigetha mone irio no nduri ungi ni kuhakikisha atiriri thiini wa economy itu ri tutegwiciria uhoro wa nanja no tuone irio cia gutuhunia nigetha tutige gwiciria uhoro wa gwetha irio nanja undu uria ungi ni atiriri hindi o turarima ri ni tuhotaga gukorwo tariu akorwo ni tani mugunda wakwa ndingirima ndi nyiki koguo ni gwetha andu makorwo magioka kuruta wira mugunda ucio koguo no turongerera gicunji kia wandikani undu uria ungi ni atiriri thiini wa economy itu ri nigetha turimiri kwi indo tufataraga ni tufataraga indo ta ndawa tukafatara indo cigwitwo fataraitha na tukafatara indo ingi cia guteithiriria urimi koguo indo icio ciothe turafatara gucirora ci hamwe irongoreirio murimi na kiria murimi arutaga tugakiuga atiriri thiini wa urimi ri uria turarima tariu muno wa kahawari
nigetha utuike ni ukona magetha ma gutuma ma gu sustain mugunda waku kana makuhota gutuma ukorwo ugikara thiini wa urimi ucio ri tugie mbeca muhuko na nigetha tugie mbeca muno ri turoraga gitina kimwe gia kahua ri kingikuhe kilo cigana gitina kiu gikuhe kilo iria we ungenda tuge kilo iria nini muno ungenda gikuhe ni tuge ni kilo 10 nigetha uko garama yaku ikorwo ni yahota gukorwo ni yahumbirwo kana ni rakavwo ni kiria waruta thiina wa mugunda nawe nigetha ukinyirie kilo 10 ri niki na kiugukorwo fatarite kindu kia mbere no nginya ukorwo na ugima wega wa mwiri ugima ucio mwega wa mwiri ni urabatara gukorwo kirongorerio tondu tariu kwa muhano ri kuri indo iria ithumburaga murimi tariu murimi wa mbembe anda mbembe na agethe mbembe icoke ithukangio ni mbuca ndari kindu angiona uguo ni kuga atiriri turabatara kuri murimi tuongerere utonga witu wa thiina wa bururi na nigetha turime ri turabatara dawa ici ri athondeki a dawa ici ri mekuo thiina wa bururi kuringana na watho uyu uri uhana ni atiriri na hau kabere dawa raw materials iria irathondekaga dawa ri irari zero rated kana irarihagio igoti ria VAT at the rate of 0 na ni kuga atiriri ungikorwo nawe kiria wagura indo iria wagura cia guthondeka tondu dawa yo ni gukorwo ina igoti ria VAT ri ni ukahota gukrim VAT yo hari kiria ugakorwo githondeka nigetha wenderie murimi no rugo muthi uyu ri wendekithio ria wiho ni atiriri mundu urathondeka dawa ri egukorwo ari exempted hari kindu gigutwo VAT uguo ni kuga atiriri agura indo ciina igoti no we ndangikiremu igoti riria riria arihio kuma thiina wa raw materials kogura guguthie ni atia ni kuga murimi uyu turenderia dawa ri dawa ya thondekwo igoti riria rira mundu rigakorwo riri thogora wa guthondeka dawa na koguo ni kuga mundu ucio ri akenderia murimi uria ekirite igoti riu uguo dawa ya cia kahua akorwo ni mafataraitha ni kuongerereka indo iria nacio tuga ni ta makonia ri kana indo iria cirutaga wira wa packaging ri nacio igerere orokageri-ini kau makiria cia macani makiria cia macani na tukiuga cia macani ongerera ngoni iria huthika macani no cio kuhuthika kahua-ini koguo ni ta kuga atiri ndagika ya mwisho urimi wa urimi ni ugukorwo wina thogora munene muno tugakiuga atiriri andu acio mathondekaga dawa ri undu uria gukuhanika ni ati arimi ni mekorwo ni kuhuthira dawa icio na murimi arimo ni kuhuthira dawa icio ri ni kuga magetha make ni mekunyiha na magetha make manyiha ri urimi ni ukwaga mucamo no urimi waga mucamo ri ni egutigana naguo undu uria ungeni atiriri twaga kuhuthira dawa icio ri quality indo iria turaruta ri igithie thoko ri ni gukorwo itakinyanirie kiwango kiria kingibatara taru kwa muhano ri kahua kendagio na nja wa bururi kangikorwo ni kanario ni tutambi ri quality yako ni gucokaga nathi aria manyuaga ri makambiriria gukarega kana gukorwo makiona matikwenda kahua kahana uguo ni kuga atiriri thiini wa thoko itu ri tugakorwo tutirendeka muno uria ungeni atiriri ni undu wa indo iria turahuthira gukorwo ciina goro ri thiini wa thoko ya kimabururi ri tutingihota gucindana na andu aria angi marathie gutuika ne mararuta wira ucio turaruta na garama ciao ciithe uguo tukona atiriri ndagika ya mwisho tukirora ta economy ri ni kuga tondu murimi ni aremwo ni kurima egukorwo akiambiriria gwetera indo cia kuma na nja either heo ni mabururi maria maturigiceirie kana indo ciambiririe ku importwo ni andu aria mahuraga biashara akona indo ta mbembe cireho guku bururi-ini ituike cia kwendio noguo ni kuga atiriri ndagika ya mwisho andu aria mathondekaga dawa icio ni mekuhinga iganda thirikari igoti riria irenda kuona ndikona mawira maria namo turenda gukorwo andu itu mandikitwo matigukorwo meho koguo ni kindu kimwe gigukorwo gikiaffect economy na njira nene muno undu uria ungi ni kuga ati kambuni icio cingihinga ciume gukuithia mabururi maria mangi thoko itu igukorwo iri oroho na nigetha mahote gucindana na andu aria angiri mathondekera indo na kuria makarehe guku ni kuga mawira maria mangirandikirwo andu itu Kenya meguthi kwandikana na kuja uguo kiria tweka ni kuga to export mawira ma bururi wa Kenya nanja tucoke tukoragie mabururi ma nanja wa mwisho nigetha tume itena riu ni kuga atiriri twitikire kurora maundu morimi kwa ujumla turongoreirie atiriri nigetha bururi witu ukorwo wi bururi wa gutiika ri no nginya andu makorwo ni mararia makahuna na no nginya andu makorwo makiria indo iria ciagiriire na hindi ria yagiriire tonake mundu utari na hinya ri ona wira ndangihota kuruta koguo turore horo wa indo iria irathi kuri urimi na indo iria ikuhutia mundu uria urutaga wira wa urimi ta kwa muhano ko ni indo iria irathondekwo kundu kuria kwina rwagi ruingi ri
ndawa iria ihuthagira gwikirwo thiini wa mosquito net onacio ni igukorwo na igoti koguo ni kuga atiriri thogora wa ndawa icio wa haica ni kuga na mirimu itu iria ekonetele kuma kwi malaria ni ku affect mundu uri urarima na mundu ucio riria atuika affected ri mahinda maingi ari koragwo akietha ndawa ndegukorwo akiruta wira na koguo ndeka muico ni kuga bururi witu ugucokia utonga waguo nathi. Bwana Gikonyo ni he handu akorwo kihutiririo horo wigie mawoni kana thirikari gukorwo ikioya mawoni ma muingi no na to muthi Akenya no marathi na mbere na kuruta mawoni mao ni ta kuga mawoni maya moyagwo tondu ni mutugo no ti guthikiririo Mukenya arathikiririo. Athoni uri ingenda kuga no horo uri wa mani atiriri riu ono ngero no andu makoragwo magithii public participation ni andu anini gitumi niki ni kwagire kana mawoni macio ni magirwo kiene na magirwo kiene ni kuga atiri hatire bata wa guthi gute muthenya waku ukiheana wendekithia waku tondu no waheana wendekithio cio waku ri ndukarumbuyo koguo ni kuga neho tukugaga atiriri akorwo ni ajumberi moge kuria macinani moganie mawoni maitu magithie gwiciria horo wa kiria bunge guthondeka finance yakio nigetha okuma kiambiriria magithugunda maria marathugunda ri makoma menyete Wanjiku areka atia arenda atia nigetha riu ndagika ino ya muico ri makarehe gutwira atiriri mawoni manyu maria mwendekithitie ri mahana tao ni mukuiguanira namo kana mutikuiguanira namo njuge ni undu ukoragwo wina ruo runene muno tondu na ndanakorwo kuo ona ni cikaro icio no gakoraga ati ona ringi unathi ugakorwo mundu uri ukubatarite gukorwo akirepresent undu muna aheo ndagika imwe ya kwaria uira wa ma ni atiriri maundu maria wena mundu ngihota kuheana na ndagika imwe na magikorwo mangi no nginya wandikeri ithuothe tungiandika matware kure na matingioneka ihinda ria guthomwo na marutithio wira na koguo nikio ukoragwo na mieke ya andu magathi makaria makaiguo nigetha mundu ucio athikiririo ri he mundu kuoya point imwe kana igiri ikaringithanio na wendekithio ria wi hau koguo ni kirengiuga ni atiriri kihoto kia murimi aheo kihoto kiria kimwagiriire tondu nake niwe muikia wa kura undu uria ungi ni atiriri thirikari ino nigetha ikaingira thiini wa utongoria ri yambiriirie kuria macinani magioka magitwira maundu maria megutwikira tukimaigua riu ri twine mweke na ithu wa kumena atiriri president witu na watuhoire kura tugikuhe ugitwira maundu maria ugutwikira riu turakwira atiriri maundu mau wendekithitie kana mendekithitio thiini wa bunge ri na tondu we niwe president ri maria ungiigua ni turakaya ni undu wa mori itandu acio mere atiriri haha na haha ri turorete na njira ya wari ri ti hega nigetha riri mundu wothe iguage ati thiini wa thirikari kana ni athuranire kana ndathuranire angikorwo ni murimi ni aretira thirikari ria iho na nigetha ona hindi wengi guuka uhoro wa wikia wa kura ithuothe tugakorwo turungorie tondu wa maundu maria twiretira thirikari iratwikira na thiini wa mendekithia maya mamwe ma maundu maria otoguo arimi marauga no toguo rauga maratanywo ni kuongerera igoti maundu-ini ta ma bataraitha na angikorwo hari undu ukoretwo ukihinyiriria arimi ni kuremwo kugura indo iria ciramuhotithia gukorwo akigia na magetha mega inywe mwita arimi akahwa ndie kana ni murakorirwo mugikinyirwo ni bataraitha iria heanagwo ya thogora wa thi na handu ha woni wanyu ni uriku handu ha kuheagwo bataraitha ya thogora wa thi ni ehererio igoti muhote kugura kana ni ikorwo na igoti no mukaheo na thogora wa thi ni ngiuga atiriri ta riu reke njuge uhoro uri wa ma bataraitha mwaka uyu na mwaka ucio urathirire arimi matino na bataraitha na bataraitha iria yonekire ni bataraitha ya mbembe na ithu tugaga atiriri kahua ni muti very unique na kahua kangega kurongorerio na njira iria yagiriire magetha matingioneka na magetha magakuoneka ni kuga atiriri murimi ona akenda kona mbeca uririkane Gathoni thiini wa bururi wa Kenya urimi wa Kenya wa kahua tutingirahira gukorwo tukiruta volume nene kana kahua kau kaingi no ni twirahagira kindu kimwe kuruta kahua karia kega na quality iria yagiriire ni tondu utungata uria turahuthira njuge atiriri kindu gigwitwo bataraitha ithuĩ tungienda bataraitha yehererio magoti tukorwo no tuhote kwigurira nigetha tukahota kwigurira hindi iria yagiriire turekera hindi iria yagiriire tondu hena mathina meri me haha bataraitha ino eranirwo ri ndiukaga hindi iria yagiriire na ona yoka ri ndinakinya no na yakinya ri ndinoka bataraitha iria yagiriire no tungihotithio gukorwo bataraitha ni yakorwo ina bei ya kuhota gukorwo murimi no ahote kwigurira ri thothaite cia kahua ni cihotaga kwibanga igathia korwo ni bengi igetia mbeca arimi makandikithia bataraitha ikarehwo hindi iria yagiriire no ririkane Gathoni to bataraitha tu tubataraga tondu tariu no ukore murimi ni arekirie bataraitha na indo iria ciothe iratuma mugunda wake wagire kana kahua gaciare
no na kahua gaciara rĩ nĩ kabataraga indo cia kũgitĩra nĩgetha gatigaitĩke kana karĩo nĩ tũtambi kana gathũkio na njĩra ĩngĩ o yothe, na icio nĩ ndawa icio cingĩaga rĩ ona mũrĩmi ũrĩa angĩkorwo nĩ aragũrĩte bataraitha gũtirĩ wĩra aruta. Ũguo tũrauga atĩrĩrĩ mũrĩmi arorwo kuma mũthenya wake wa kwambĩrĩria kũrĩma kahũa nginya mũthenya ũrĩa kahũa gake gagathiĩ thoko, na tũngĩrĩma wega mĩaka 3 Gathoni ona gũtirĩ mũndũ ũngĩgakorwo akĩũria atĩrĩ nĩkĩ thirikari ĩrauga, tondũ tũkuona mbeca njega na tũcionage hĩndĩ ciothe. Koguo na thirikari angĩkorwo hena ũndũ ĩgũkorwo ĩkĩenda mũrĩmi ekerĩ, mũrĩmi ndagakorwo akĩigua ruo tondũ nĩ agakorwo akĩona atĩrĩrĩ ingĩeheria kĩndũ gĩkĩ haha rĩ ngũtigwo naki, na ndeheria rĩ thirikari ĩranjĩka atĩ nĩgetha hote gũthiĩ na mbere na ũtungata wakwa kana ũrĩmi wakwa wa kahũa. Koguo rĩ tukendekithia muno thirikari ithikĩrĩrie mũrĩmi wa kahũa, ĩmũteithĩrĩrie kuona bataraitha ĩrĩa yagĩrĩire, ĩkorwo nĩ bataraitha ĩkinyanĩirie ikĩro, ĩoke hĩndĩ ĩrĩa yagĩrĩire na thogora ũrĩa wagĩrĩire. Kĩu nokĩo kĩndũ kĩrĩa mũrĩmi wa kahũa angĩenda, na ndawa ciothe iria yabatarania ona ciigĩrĩre kageri kau. Kumagia hau rĩ maũndũ mau mangĩ ma ũrĩa thirikari ĩngĩenda andũ no marĩrĩrie, tondũ thirikari nayo no ĩgũkĩbatara mbeca nĩgetha hote kũheana ikinyanĩrie mawĩra marĩa batarĩte gũgĩkinyanĩria, no ndĩngĩhota gũka gũgwĩtia ũngĩkorwo ndũrĩ na kĩndũ gĩa kũmĩhe. Thengiũ mũno, na kwa ihinda rĩrĩ ngũikia mwaro kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Gĩcimo Joseph nĩgetha onake mwena ũrĩa ũngĩ akorwo agĩthiĩ na mbere na ndereti na ageni ake. Ngatho Gathoni, na no tũgĩthiĩte na mbere wega na tabarĩra ya uge waku thĩinĩ wa ceceni ya Inooro TV harĩa hothe ũratwĩrorera. Nĩ ngatho nĩ ũndũ wa gũtwandĩkĩra kũhĩtũkĩra njĩra citiganĩte, na no wega nĩ ũndũ wa arĩa maracangĩra ndereti ya mũthenya wa ũmũthĩ ĩgiĩ watho ũyũ wa kĩgĩna na ũrĩa ũrahinyĩrĩria mũrĩmi wa bũrũri wa Kenya na mũno makĩria thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya. Ndĩna mũthuri ti Njogu oro ũndũ ũmwe na Michael kuma kũrĩa mwena wa Muru, na Michael tũgĩcokereria nawe thaa ici ũguo nĩ wathikĩrĩria mũthuri ũrĩa ũngĩ kuma mwena ũrĩa ũngĩ mena Gathoni, nĩ waigua ũhoro wĩgiĩ mateta ma arĩmi na kĩrĩa maroria mũno makĩria marenda makorwo magĩkĩrwo. Thaa ici ũguo we rĩendekithia rĩaku tondũ mawoni no marathiĩ na mbere na kuoyo gwĩciragia ona ũmũthĩ nĩ maroywo, we ũngĩheana mawoni marĩkũ thĩinĩ wa watho ũyũ? Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ igoti no mwaka turute tondũ tũragia bũrũri he kansora na twakĩciraga ũguo nĩ ũndũ wa license na kĩrĩa kĩngĩ, tondũ bũrũri ndũngĩkorwo ũgĩthiĩ na mbere agĩkorwo gũtirĩ mbeca. No ningĩ ndũngĩũraga mbata ĩrĩa ĩkũrutagĩra itumbĩ ũmĩnine tondũ nĩ ũgũcoka wage kĩ hakũruta. Koguo tũroiga atĩrĩrĩ twĩ ta arĩmi tũrorwo na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ mbata ĩrĩa ĩrutaga itumbĩ, na bũrũri ũyũ ndũngĩkorwo wĩna mũnyaka angĩkorwo tũtingĩhota kũruta itumbĩ rĩu ĩtuĩke bũrũri ũgũthiĩ gũcaria itumbĩ na nja, tondũ na irengero ona kũu na nja rĩ ona rĩo no rĩetereirwo nĩ acio me na nja. Koguo na no rĩage bũrũri ũyũ nĩ tũkoretwo kuo na nĩtũrĩmĩte, na tohoro ũcio njigua ũgwetagwo wa fertilizer nĩ ũmakagia mũno. Fertilizer ti hĩndĩ yoka bũrũri ũyũ ĩtũrĩte bũrũri ũyũ nĩkĩ thirikari nĩkĩ kĩagiririe ĩciria mbeca oke na thutha ĩyũria atĩrĩrĩ fertilizer ya haica nĩkĩ, nĩgetha harĩa ya haicĩire rĩ mũrimũ ũcio wambe weherio, nĩgetha tũigekũraga atĩrĩrĩ tũraheo fertilizer ĩna subsidy. Ndio kana nĩwona tondũ nĩ tũhotaga kũgũra na tũkahota gwĩka maũndũ marĩa mangĩ mothe ma ũrĩmi. Otoguo kwa gwetwo rĩ nĩ tũraigua kinya ndawa nĩ ikũhaica. Tarĩu ndĩ mũrĩmi wa waru, waru ndĩngĩtuĩka waru itũũra rĩa Limuru kana Kinangofu ĩtanyuĩte ndawa, na kũngĩtuĩka atĩ ndawa nĩ ikũhaica rĩ waru ũcio no ireme, na waru ĩtangĩhũrwo ndawa rĩ ndĩgatuĩka waru, na no gũtũme ũthiĩ tarari ũmũthĩ ta ndĩrarĩ kuo wone ũroria mũgũnda ũyũ na waru ũkaga nĩ ũndũ wa heho ĩrĩa ĩrarĩ kuo. Rĩu kũngĩkorwo atĩ thogora wa kinya ndawa irongererwo igoti, igoti rĩu rĩgacoka rĩgaikio kwĩ mũrĩmi, mũrĩmi ũrĩa ũtarehota, ũhoro ũcio nĩ ũgũkorwo wĩna thĩna mũnene mũno makĩria. To ũguo mbembe onacio nĩ ciagĩrĩire kũrorwo, tondũ rĩrĩ
bururi undu ngikara utari mbembe ta Nairobi ino ri ya mutu ni de magane ndi atwaru iri ya mutu na ona cio mbembe ungithie duka-ini umuthi na ni njura cio no igoti no ri gugiuka ho ndungiona mbembe baraya tire yagirire kwanyu ndironeka neri ironeka turendagirio 400 350 tene ta mieri 8 mithiru umuthi ni ciringi 800 weuria ni arimi igana mekota kurima bwana Michael na ni thengio na uraria na ruo wa murimi wa kuma kore ari muri orondobwe na gicigo kia Mount Kenya no ni wega andu makeyaria na nigetha makemenya mathina maria mahutia Njogu mukoragwo nyumba ici riro kuria Kiambu na kuria kungi ndagikeno guo itemi yaku muno makiria thiini wa bunge na watho uyu wa kigina thengio muno wa mbere gicimo ni wikirega muno ni kundehe hamwe na arimi tondu ni ndirathikiriria maundu mangi ngaigua na ni urakeigua Mr. Muigai Michael ria arakiaria ena ruo ruingi na towe wika gikonyo no amuigua mwena uria ungi no cio niguo horo wa ma tondu kuria thi kana arimi-ini matire na gikeno kiria ungiuga kana gwikenerera thirikari iria methureire wa mbere turaiguithaniria turi yothe ta Kenya gicimo ati kuruta igoti no nginya turute igoti tondu thirikari ndingikiruta wira itari na igoti no tukorania atiriri ni igoti ririku ria gigukorwo rikirutwo na ria gukorwo riganate kiuria kiu wanjuria ni kiega muno tondu ni ithuĩ twĩ nyũmba-inĩ icio cia gucirĩra arĩmi acio ni ithuĩ twagwo kumatetera na ni wega muno tukeyuria ta riu ni maragweta muno uhoro wa agriculture pest control ati product icio ciothe icio ni ndawa iria ciothe arĩmi makoragwo magitumira ni cirakorirwo cigituika ni kuhutio nigetha igakoragwo igichanjo igoti riu karora kaundu ta kau ni kaundu ona mubunge uriku kana mundu uriku wi thirikari-ini ni agwo gugeciria na njira tofauti tondu riu ni urakigua ona uria Michael arauga haha ungiuga ni kurima gicimo undu wa mbere no nginya ugikorwo na ndawa iria urikoragwo ukihura mimera o yothe iria urarima na riu ungikorwo ndawa iyo ndironekana na njira iria yagirire ti undu mwega woni wakwa kana yes ni tugucokanira point iyo itirira o hau ngwendaga tobe tuikirio ro hanini mwirori wa Inooro TV ni tabarira ya uge waku haria hothe uragitwirorera na ni gikeno gitu gukorwo nawe muthenya wa umuthi tukiaririria ciegie urimi na muno makiria maundu maria marahutia murimi uria utuheaga irio Nairobi kwiragwo ni mugunda wa mahiga kwoguo turutaga irio kuma kuria matura matiganite kwa ndagikeno katobe tuikirie thina mbere na gutwariria thiini wa njira citu citiganite Dream ni kusotio rente, dream ni kuanzisha biashara ujitegemee, na kama dream ni kubadilisha hiyo 20 bob into 250k kila wiki, of course umekuja the right place. Geomotion na JetX on Shabiki.com. Tiketi yako to instant millions ndio hii mase. Ingia Shabiki.com, launch JetX yako, wekelea for as low as 20 bob. Skuma jet yako to the highest multiplier, alafu cash out before the jet fly away to win millions in seconds. Na hiyo sio yote, hit the highest multiplier of the week, tunakujenga 250k mara that. Usiachwe nyuma na chance ya kufulfill dream yako. Jiomoshe na JetX on Shabiki.com. Minadai wote twenda hivi. Not for persons under the age of 18. Authorized and regulated by BCLB 359. Chitagwo Shirwa GP, CEO wa Ewama Properties Limited, na haha ndi ni girigiri hakuhe na Rangaraga town. Ploti ici ni cia 50 by 100 na cihutĩtie fareno ya kuma Rangaraga guthie Murungaru. Ni ready to build tondu kwina thitima, kwina maaĩ na ni kundu gwake muno. Turiganĩtie na cukuru wa Mwega Primary na o gũkũ twina phase 4. Ndagĩka ĩmwe tu kuma barabara-inĩ ĩno yumĩte Rangaraga ĩthiĩte Mĩharatĩ. Thogora nĩ 500 warĩha cash na warĩha na installment nĩ 550. Site visit ni every Saturday. Tuhũrĩre thimũ namba 0720 76 9999. Na no tucerere ofici-inĩ citũ Kiambu Town. Ewama Properties Limited, mũthingi witũ nĩ kwĩhokeka.
It's a thing of beauty. So easy to use. It's just so easy to find what you're looking for. You know what? I just love the download option. I always have something for my private jet. Is the quality good though? What about network issues? You just have to change the data settings and presto. How much is it again? Just 300 bob a month. Just 3 bubbles of champagne. That's more like 1 bubble. Shika the new Showmax app today for all your favorite local, international, and kids hit shows and movies from just 300 shillings a month. Shika Showmax, streaming for Africa. Isn't it just air in there? There's really no champagne in the bubble. Girl, you know what we mean. Baya, tuanze kulipa kadi sasa. Na kadi ni cashless. Umesema tunaweka pale? Na kwa ile namba. Mimi niko na cash. Nisaidie hiyo do na namba yako ya simu. Na kusota. Angĩkorwo ũhũthagĩra matatũ gũthiĩ thabarĩ nguhĩ kana ndaihu, tigĩrĩra warĩha fare yaku na njĩra ya digital. Warĩha fare, tigĩrĩra nĩ wamũkĩra rĩthiti yaku thimũ-inĩ yaku, nĩguo atĩ kũngĩgĩa na ũndũ ũbatare kũrĩhwo nĩ insurance, rĩthiti yaku nĩyo ũira waku. Angĩkorwo nĩ ũrĩ na ngari ya ũkui wa mũingĩ kana matatũ, nĩ ũrabatarania ũkorwo na njĩra ya thii ya kũrĩha tigiti kũgerera nenda-inĩ cia ũkinyanĩria, nĩguo ũhĩtũkio kũheo insurance. Maũndũ rĩu nĩ digital. Aranĩria na mũndũ kana kambuni ĩrĩa kwendagĩria insurance, ũheo ũhoro makĩria. Nĩngatho mũrore wa Inooro TV nĩ ũndũ ũrĩa twaranĩte hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya Uge Waku o mũthenya wa Monday, harĩa tũkoragwo tũkĩhutia maũndũ matiganĩte megamaine na we maũndũ marĩa marakũhutia wĩ kũu mashinani. Twĩ gũkũ mũciĩ mũnene wa Nairobi na tũrathiĩ na mbere na tabarĩra ya Uge Waku thĩinĩ wa watho wa kĩgĩna ũrĩa ũrahutia mũikari wa Mount Kenya o ũndũ ũmwe na bũrũri wothe, tondũ watho ũyũ nĩ ũgĩkoretwo na mageca maingĩ, nĩ ũkoretwo na ciũria nyingĩ mũingĩ wa Kenya ũgĩthiĩ na mbere na gũkĩũria ciũria citiganĩte. Itanacoka kũrĩ ageni akwa, reke twambe tũthiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kũrĩa kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga na kũrĩa tũgũcemania na Boni Thuku, nĩ mwandĩki witũ na nĩ araranĩria na arĩmi na nĩgetha tũmenyithie nake arĩmi kĩrĩro kĩao nĩ kĩrĩkũ na hihi marenda atĩa, uge wao nĩ ũrĩkũ. Boni Thuku angĩkorwo nĩ anjigua. Nĩ ngatho otoguo arĩkia gũtarĩria nĩ matũgũkũ taũni-inĩ ya Kutus gũkũ nĩ kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga, na kũrĩa tũgũkorwo tũkĩgeria gũkorwo tũgĩthikanĩrĩria na arĩmi matũtarĩrie matwĩre kũringana nao kana hamwe arĩmi na onjoria makorwo magĩtarĩrie kũringana nao mangĩenda mbunge ao makorwo magĩka atĩa rĩrĩ tũkinyĩte ihinda-inĩ rĩa mũthia, nĩgetha finance bill ĩkorwo ĩkĩarĩrĩrio na ĩkorwo either ĩkorwo ĩkĩhetũka kana ĩkorwo ĩkĩgwa, na nĩo magũkorwo magĩtarĩrie matwĩre maũndũ marĩa mangĩenda mbunge ao makorwo magĩciria ũhoro wao na njĩra ĩhana atĩa. Twanjĩrie marĩtwa no twĩre kũringana nawe ũngĩenda mũmbunge waku eke atĩa. Rĩu rĩrĩ tũrorete finance bill nĩ hĩndĩ mathiĩte kũrĩa kwarĩrĩria, ũngĩenda marore kuna meke atĩa. Okay, njĩtagwo Francis Mwangi na ndĩ wa gũkũ Kĩrĩnyaga. No nyende mũmbunge ũrĩa niĩ thurĩte ũratũ represent Honorable Gĩcimũ athiĩ mbunge kaundu anything ĩrataxo ĩkuongerera thogora wa mũndũ wa kawaida amĩvote no, tondu yongerero ithiaga igucanĩtie na indo iria ingĩ ciothe parameters cia mũtũrĩre wa mũndũ wothe ithiaga igucĩtwo nĩ kĩndũ kĩmwe. Wongerera thitima, wongerera everything, na especially mwena wĩgiĩ kahũa, tondu that is so dear to us kũrĩa niĩ nyumĩte. Kahũa kĩndũ kĩa mbere cost ya gũkarĩma ĩrĩ igũrũ mũno nĩ ũndũ wa taxation. Dawa very expensive. The weather has changed. Kĩoguo kahũa karĩa ũrabubagĩra maita merĩ mwaka currently ũrabubĩra more than 20 times a year. You see? Wathi gwĩ farm input twarirwo kwĩna fertilizer wa raithi. It is very difficult to access this fertilizer. Na wona yoka, the fertilizer that they are giving us is substandard. Rĩu ũgakorereria nĩgetha mũmera waku ũtuĩke nĩ ũkũdu better, no ũgũrĩre fertilizer njega nja, which is very expensive for a mere farmer. Now, taru tũraiguire bena kĩthĩi marabete na ciringi 50 something. To me, kana mũrĩmi wa kawaida, it's a total loss. Wetererete mbeca mwaka mũgima ũtuĩke kawathi athara. Kapo kakano gatigara gĩcindo nĩ marigũ. Reke tũnyitanĩre na mũrĩmi ũngĩ nake korwo agĩtũtarĩria twĩre kũringana nake ũgũkorwo ũngĩenda mũmbunge waku akorwo agĩka atĩa nĩgetha mũrĩmi akorwo akĩgunĩka na njĩra nene. Twanjĩrĩrie marĩtwa makwa njĩtagwo Douglas na nĩ ngorwo ndĩ mũtungatĩri na ndĩ mũrĩmi.
na nindenda gucokia ngatho ni tondu finance bill ni njega no lakini kwina maundu mamwe turenda turorerwo muno ni tondu wa hinyiriku uria tungikona guo bako mwena-ini wa urimi ndawa ni tukwenda turorerwo bako ni mwena-ini wa mirire ni ndaigua ningi ati kinyagia uhoro wa mugate ni urenda kuhaicio mbei ora ningi kinyagia maguta ni marenda kuhaicio mbei ndingenda mumbunge wakwa na makiria uria tuthurite kura mwena witu wa Ndia etagwo muheshimiwa witu GK tumwendete muno aturorere mwena ucio nigetha maundu matigagituike ma kuhitana mwena uria witu wa Ndia sector-ini yo itu ya urimi tungienda turorerwo mwena-ini ukorie ndawa ona ningi no twende turorerwo kinyagia miumiriria-ini itu ya mabarabara-ini kuria turimaga tondu taithio ni turimaga rimwe micere na tukarima mbembe na mboco rimwe tukiumiria indo citu nicikoo na thina no twende turorerwo mwena-ini wa micere-ini itu miumiriria indo ni turehagira mathina maingi muno no ni turacokia ngatho ni tondu kumwe ni kwambire kurutwo wira no kuria micere-ini gwitu barabara itirathiika wega ngatho uguo niguo maundu marathie na mbere na kwigarira au kaunti-ini ya Kirinyaga arimi magithie na mbere na kuruta mawoni ngurani megie finance bill na iria marauga ati riu ni ihinda riria mubunge wao kana mubunge kuria guothe ari aikorwo ringi akimahatura thina-ini kana akorwo ringi akimekira thina-ini makiria handu-ini ha Inooro TV kuma Kutus kaunti-ini na ya Kirinyaga njitagwo Boni wa Thuku Thangi mundu wa Thuku kuma kuria kaunti-ini ya Kirinyaga na ngwiraga tabarira ya uge waku ikoragwo ikihungura matura mothe na nigetha tugatigirira ati mawoni maku oro undu mwe na uge waku ni wakorwo ukinyitikana na ni wakorwo ukiaria haria hothe ukiri ndina mugeniti John Kamande oro undu mwe na muthuriti Michael mwena uyu murimi kuma kuria mwena wa Limuru murimi wa ihinda iraya ni ukunjira miaka iri urimite no mbere yo Kamande he muti uma naguo wegie muracirira Wanjiku atia niguo ngunyitiriire haha uhoro wa ndawa kuongererwo tondu thiini wa first schedule gicimu haria section 155 niho hena thina ati ni haria arehirwo uhoro wa kuongerera ndawa na nie gucira gwakwa kana kuri ngikorwo ngicirira arimi ni ngugite mundu ni agokorora onoko igoti ni rikurutwo ri gicimu ri na nä rĩega na no nginya tũgĩkũrie bũrũri-inĩ twambe twĩyũrie atĩrĩrĩ mũrĩmi ũyũ rĩ nĩ igoti rĩrĩkũ tũkũmwĩkĩrĩra o hau gĩcimo nĩ marahutia nginya kĩndũ tũreta old pickup pickup ĩrĩa ngũrũ no menye arĩmi aya mũndũ angĩrĩma indo ciake kĩrĩa angĩkiumĩria nakĩo indo ciake no pickup ĩyo na rĩu nĩ waigua ĩretwo old pickup ĩrĩa ngũrũ nĩ marenda kũmĩkinyĩra rĩu nĩ makĩagwo makĩrore makiuge atĩrĩrĩ ũrĩa ũkĩrĩ na hinya ũcio wa gũkĩruta igoti rĩa ngari njerũ rĩ ũcio no tũkĩarĩrĩrie na rĩgĩcoke thĩ no nginya ĩrĩa ĩkũrire no marenda kũmĩkinyĩra hau nĩho thĩna ũraingĩrĩra ndawa ĩno ya mũrĩmi haha marenda kũmĩcharge na nĩ waigua nginya haha andũ a Kirinyaga makiuga atĩ thiini wa weather ni cenjetie toguo na mirimo ya indo iria maragĩkũria mĩgũnda-inĩ nĩ mĩingĩ rĩu ningĩ gũkĩongerera ndawa nĩ kuga tũtirĩ na irio na gĩcimo nyitirĩra no menye atĩrĩrĩ thiini wa bũrũri witũ tũraumĩte ihinda rĩa ng'aragu nene mũno kũndũ gũtararĩ irio rĩu tũngĩtuĩka nĩ twakinya mbura nĩ yaura mĩgũnda nĩ mĩega ya kũrĩma na nĩ hĩndĩ rĩu ningĩ tũtarahe arĩmi aitũ thayũ wa kũhota kũrĩma nĩ ũndũ nĩ tũramachaji mbeca nyingĩ mũno then gĩcimo ndigwĩciria bũrũri witũ nĩ ũrathiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire na ngĩrĩkĩrĩria ũhoro wa icirĩro nĩ twagwo ambunge aitũ na nĩ marerwo wega mũno nĩ andũ make sure atĩ tondũ rĩu thĩinĩ harĩa tũrĩ stage ĩrĩa tũrĩ thĩinĩ wa finance bill ĩno nĩ kĩndũ tũreta public participation o mũndũ aneane woni wake nĩgetha nake mũmbunge athikĩrĩrie MCA wa gwake tani coaches kĩng'ara athikĩrĩrie igua atĩrĩrĩ ndĩ coaches ndĩrauga atĩa athikĩrĩrie mũthuri ta ũyũ gwĩtwo Michael mamenye atĩrĩrĩ kĩrago wa Limuru rĩ mũndũ wake wa Limuru arauga atĩa arĩa othe ambunge tũgũtũma tũmere atĩrĩrĩ tũtirarega tax ĩrĩhwo no turore nä indo irĩkũ turekĩra magoti macio tukĩrĩkĩrĩria itanamba kũhe mweke bwana Michael kuma kũrĩa mwena wa Limuru nĩ ũhoro wĩgiĩ we ũgĩka siasa ciaku kana hingo ĩrĩa wacagũragwo nĩ mweraga andũ maũndũ mega mũkamera thirikari kĩ Kenya Kwanza nĩ ũratwara andũ wega Kenya Kwanza ndĩgĩthiĩte ũru ũrĩa tũngĩkiuga atĩ ũru ũcio mũingĩ no gũtikĩrĩ kwega tondũ gũkĩrĩ na mahĩtia na niĩ nĩ njĩraga andũ atĩrĩrĩ ona rĩrĩa ndathiĩ kũrĩa ground ngamera nĩ wega tũka point ihĩtia harĩa rĩrĩ gũkĩra kuga atĩ tweterere mũndũ ũcio 2027 tũgoka tũmũrute kaba ũmwĩre rĩu ũmwĩre atĩrĩrĩ hanarĩ rekebisha tondũ andũ nao nĩ mahĩtagia Kenyans gĩcimo matithiaga gũthura mũtongoria mwega mathiaga kũruta ũrĩa wĩho na marakara maingĩ mũno ona matekũrora ũyũ marekĩra kana nĩ mũtongoria
mwega toguo kabatwire atongoria itu aria twathurire aria twethurire ati tariu aria mathurire kuria gitothua makanjira hana tutithiete wega nigetha nani ngamatwara uria na uguo niguo turauga uguo niguo turera thirikari ya Kenya Kwanza ati mutigithiete uruigana kwa igana gothe no haha gwakinya ni uhoro wa magotire haha ni muhihinyire andu muno na haha ni mwagwo mucenjie na haha ni mwagwo mugarurire ucio niguo murugamo wa Wanjiku tigukiuga gutire kundu magikite wega kuriona kuria maragitwara andu wega tondu ni ngugwete tariu kuria gwitu thiini wa Kiambu County Dairy Meat na Kiambu County Kimani wa Matangi ni arageria muno ku make sure ati arimi itu ni marona mbego icio ni marona fertilizer iyo ni marona ona indo cia gukuria mahiu mao ni gugwetete horo wa tucui na ni undu mwega tondu tariu ona hindi ingi turari nake kuria muguga mutumia arokire ku na matumbe maingi muno amureheire tondu guku ni ciambitie gwika atia ni ciambitie kurekia toguo tugukiuga ati Kenya Kwanza ati ikiri zero ungikirora ona matura mangi gukuriona kuria kuragithie wega no uhoro wa ma gicimo tungithie uguo tuthiete twi Kenya Kwanza marakara maria andu aya magaturehera ni moru muno ona mundu ndikana ni agahota kuma nyumba athie agethe kura kugo nae ti kwega wena kaguya ti kwega tondu riri ungikihinya murimi ri gicimo ri uhihinye murimi ri ni waigua marari horo wa pesticide ni marari hiyo ri ni waigua ni marari horo wa old pick up ni marari hiyo ri ungikihinya murimi ri makorofia ate mundu urari maikorofia ni ari rutagira tax ri ungikimuhinya oguo ri agaguikiria kura mathasi gana ni gukuigata agakuigata gicimo ni guo wa ma coaches tugucoka kuri we no tucoke Michael hanini Michael wathoyo maoni no marathie na mbere na kurutwa megie watho uyu wa kigina no horo wegie arimi na maundu matiganite ukiuma Limuru tweherie meciria Limuru kuria ukirimagira ni njui murimi munene muno makiria tutware meciria Mount Kenya ni heaga Nairobi irio ni heaga Jairio we ni unjirire ni ukoragwo gitwara irio ginya ja wa bururi we ungitwa hari ari ungiheana mendekithia mahana ati ningiuga atiriri murimi niwe wagirire kuroro gukira maundu maria mangi mothe ni thirikari ino ona murimi agirire kuhiana tari guthaithwo arathaithwo nigetha ateithie thirikari ino kuhota kwirugamia na kurugamirira maundu maria magirire guthi na mbere tondu ona tungika mariku kana mariku bururi ungiaga kuhuna gutire hindi bururi ucio gahota guthi na mbere ati wonage kinya andu ni mariuma farafara kuhoya irio tondu irio ni ciagire ithuĩ nĩ tuhuthagia Nairobi ĩno no ngirora he kinya handu harakinyĩte kinya irio ciumage Tanzania na tikuga tutire na migunda twina migunda irio ima Tanzania niki tareke nguhe example na hino hoto ndio hara turorete ũngĩũka Limuru sub county heane ona no kono guo ona kura kungi wabici ya agriculture ena aruti awera atatu tu ya livestock ena mundu umwe Limuru sub county mundu umwe na andu acio ona ti facilitated koguo ona matingihota kuma wega mathi kuri arimi ona angiuka aguthiruka kuri arimi maigana atia nigetha akinyire arimi ndikana nona koguo ri ona wabici icio ni irorwo ringi na irorwo ria kwagiri kiria ni devolved agriculture ni devolved yes na ni ndaigua ni roiga governor ni araheana fertilizer na ni araheana mbembe na ni araheana tucui no ni wega na ni areka wega ndikuga ndareka wega no ndareka undu uguteithia murimi ura wagirire gukorwo agiteithika tondu areta na kiharo tari political kiharo kiu gikaihurwo ni andu othe handu angierire mundu wa Girigaca na cibu wa area na MCA aria moya atiriri Kamau na Njoroge na Wanjiru na Njeri ni warimi moke marehero indo iriku icio na to uguo tiathi akagura akarehe ni akerwo atiriri guku gwitu mbegu iria yagiragari ni no ankoro ni bebe akagura akarehe bebe iria ya itura ririku ndakarehe bebe ya Ikamba rera-ini ria heho tondu murimi ahanda tondu ni ignorant ahanda
ndarĩ kĩndũ akagetha na kĩmera kĩu nĩ kĩora, season iyo yothe nĩ yora. Koguo rĩ nĩ agĩrĩire agaidwo harĩa, nĩ areka wega agaidwo atĩ indo ici ciagĩrĩire gũthiĩ kwĩ mũrĩmi ũrĩa tondũ nĩwe mũrĩmi, na agĩrĩire kũnengerwo kĩna. Ta rĩu aratũhe CAN rĩ nĩ booster, wathiĩ kũ boost kĩndũ ta handĩte ndikwona ndikwenda gũ criticize, nĩ kuga ndoiga atĩrĩrĩ tondũ nĩ mũthiaga kũrĩ werĩ mũthimo mũgaidi atĩrĩrĩ o itũra acaria arĩmi manyitane na cibũ wa area ĩyo, na cibũ wa area ĩyo na MCA wa area ĩyo ndagatigwo na thutha, nĩgetha moige atĩrĩrĩ itũra ritũ rĩrabatara gĩkĩ. He kĩũria ũkũnjũrĩte nĩho ngwendaga gũka. Ona ngwendaga uge ũhoro wĩgiĩ we ũngĩtwo harĩa mendekithia maku thĩinĩ wa watho ũyũ wa kĩgĩna tondũ ũrĩa ũrahĩtũka na no maiguo na no moyo. Niĩ ngiuga atĩrĩrĩ magoti marorwo rĩa kerĩ macokio thĩ, macokio thĩ, tondũ macokio thĩ ona ithuĩ tũkũgĩa na that morero ya kũruta wĩra, no mongererwo ona akorwo ndĩra producaga irio cia ĩka 2-3 nĩ ngũremwo, na ndaremwo rĩ hathara ĩyo ĩkũrĩo niĩ no korwo nĩ ngũkĩona ciakwa cia kũrĩa tondũ nĩ ngũiga thitoo, ũcio ũngĩ arĩrĩaga kĩ? Thirikari ĩyo rĩ ona igoti rĩu rĩ ĩkarĩona nakũ? Ndaremwo nĩ kũrĩma nĩ kũrĩona ndĩkĩrĩona. Koguo rĩ kaba magoti mothe manyihio, especially marĩa marahutia mũrĩmi. Ta rĩu ũhoro wa ngari rĩ kwaria marĩ, niĩ mbembe yakwa ĩgĩthiĩ Ndũnyũ rĩ ĩkuagwo nĩ ngari, waru ĩgĩthiĩ Ndũnyũ ĩkuagwo nĩ ngari, thitiguo ona makorobia macio no nĩmaga ona mamathiaga na ngari. Wongerera ngari ĩno igoti rĩ nĩ niĩ ngũka kuongererwo mbia ndĩta mũrĩmi, thitiguo mũrĩmi niĩ ndongererwo mbia rĩ ũrĩa mũgũri consumer na harĩa rĩ egũkorwo onake eha, consumer na harĩa egũkorwo eha. Koguo rĩ ũndũ nĩ ũkũ affect chain nene mũno makĩria, ndikana nona na he kĩndũ ingĩhoya na mũthuri ũrĩa wa Mũrang'a nĩ ekũgwetete, niĩ nditĩraga public participation, na no nyende mũthuri athiĩ arore rekondi cia Limuru mĩaka ĩrĩa yothe tũkoretwo, no gũtirĩ kaũndũ kamwe twanaruta na tũkahĩtũkia kare ka implementwo. Ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ, thengiũ Michael, ndĩrenda tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Mũthuri ũyũ nĩ mũteti no mwanake o mũnini, nĩ njũĩ ena kahinda karaihu mũno ga gũkorwo agĩtetera mũingĩ wa kaunti ya Kiambu. Tũthiĩ mwena ũrĩa ũngĩ wa Gathoni, nake arĩ na mũthuri ti Gĩkonyo, nĩgetha mathiĩ na mbere na gũtũtarĩria ũrĩa mũingĩ ũrakiuga ro ũndũ ũmwe na tũtware matũũra merĩ kana rĩmwe tũgĩthiĩ na mbere na tabarĩra ya uge waku Gathoni. Na tũkwamba kũgũthũka o kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, nĩ kĩmwe gĩa gĩkabũ kĩrĩa gĩkoragwo gĩgĩteithĩrĩria kũhũnia bũrũri na njĩra nene, na tũkũnyitanĩra na Simon Ngure ũrĩa ũraranĩria na arĩmi gũkũ, tũigue nao uge wao nĩ ũrĩkũ. Nĩ ngatho ngakwamũkĩra wega kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua ũmũthĩ ndĩkĩrĩ na arĩmi tũkorwo tũkĩarĩrĩria ũhoro wa ndereti ĩgiĩ ndereti ĩno ya kĩgĩna ĩrĩa ĩkoretwo yendekithĩtio na ĩrĩa ĩkirie kũhĩtũkio kana hihi yage kũhĩtũkio, na ngorwo ngĩaranĩria na arĩmi manjĩra hihi ndereti ĩno marona ĩkũhutia rũhonge rwa ũrĩmi na njĩra ĩrĩkũ. Karibu sana Inooro TV, rĩtwa rĩaku na hihi wĩta mũrĩmi ndĩrona nĩ wĩkĩrĩire ũrĩmi wa mabera mũno, ndereti ĩno ũrona ĩgũkũhutia atĩa? Hamarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthĩnji, na niĩ ngoragwo ndĩ mũrĩmi gũkũ kaunti ĩno ya Nyandarua, nĩmagira kĩbĩbĩri na gũkũ Olkarau. Na reke njuge okorwo kwĩ hĩndĩ ithuĩ ta arĩmi ndĩrona tũhinyĩrĩirio nĩ ihinda rĩrĩ rĩrĩa gũkinyĩte thirikari atĩ thĩinĩ wa finance bill nĩ marenda kuongerera indo iria tũhũthagĩra tũkĩrĩma, nĩcio bataraitha, indo ta mbembe, mbegũ cia mbembe, indo ta ndawa iria tũhũraga mĩmera, nĩ ũndũ ta mũrĩmi ũrahinyĩrĩria na njĩra ĩmwe nene mũno. Koguo rĩu nĩ tũgũkinya handũ tuone atĩrĩrĩ, ta rĩu okorwo nĩ ta mĩbere ĩno yakwa ndĩratũraga tũhũthage nyamũ ĩgwĩtwo top dressing, bataraitha tũgekĩra nĩgetha kĩrĩa gĩothe gũkorwo ina green njega,
riu kire tugwika ni gutigana na bataraitha icio twanjie kuhuthira thumu wa ng'ombe thumu wa mburi na thumu uria ungi tungihota guthondeka thiini wa migunda-ini itu tondu riria indo icio ciagia goro mundu egwitwo ngure ni uhoro ungiturituhira muno ithuĩ ta arĩmi na nĩ tũkuga handũ ruo na tuone thirikari ĩno na finance bill icio wathiĩ na kũu tũriganĩrwo nĩ ndeto ciao na tũhote gwĩciria ũhoro wa indo iria tũrahũthĩra mĩgũnda itũ thumu ũcio wa ng'ombe thumu wa mbũri icio nĩcio iria tũkorwo tũkĩhũthĩra indo icio kũringana na ũrĩa ndĩraigua cikuongererwo bei ĩmwe ya igũrũ mũno okorwo nĩ ta ndawa icio tũhũraga mĩmera nacio okorwo nĩ kĩndũ ta waru ĩno tũrĩmaga we nĩ wĩ ngure nĩ kĩndũ kĩhũthagĩra ndawa nyingĩ mũno ndawa ya heho rĩu ndawa icio ciothe ciagĩa goro okorwo nĩ waru ĩgĩgakinya nĩ gũkũra gũkorwo ĩ waru njega ta icio ngũkuonetie harĩa mũgũnda-inĩ wakwa ngure waru ĩkorwo ĩhũrĩtwo ndawa maita ta mũgwanja koguo ndawa ciagĩa goro no gũtigana horo ũcio ona thirikari nĩ gũtũhinyĩria gũkorwo ĩgĩtũhinyĩria na njĩra ĩmwe nene mũno nĩ ngatho ngorwo ngĩaranĩria na mũrĩmi ũngĩ karibu ũtũmenyithia hihi wanjĩra ũkoretwo ũkĩrĩma gũkũ mũno na matinga hihi tũhe rĩtwa rĩaku na ũrona ũkũhutia atĩa wĩ ta mũrĩmi wa kuma gũkũ Nyandarua. Rĩtwa rĩakwa njĩtagwo Stephen Njenga ndĩ mũrĩmi gũkũ Nyandarua okorwo he kĩndũ tũrenda kũhinyĩrĩrio nakĩo nĩ ũrĩmi tondu okorwo nĩ ta bataraitha factory nĩtũrona nĩ ikũhingwo na nĩcio irehaga taxes iria nene gwĩ thirikari ũguo nĩndĩrona okorwo nĩ kĩndũ ta kambuni kambuni nyingĩ cia bataraitha nĩ ikũhingwo na ciahingwo taxes iria thirikari ĩrendaga kuoya nĩ kwaga ta rĩu gũkũ Nyandarua tũngĩrora Nyandarua ĩranenehirie magoti mũno yanenehia magoti mũno nĩyo ĩrarĩ thutha mũno gũtwara kĩrĩa kwĩ national gũtwara taxes bia kwĩ national government ũguo niĩ no nyende nginya finance bill ĩyo ndĩkae kũhĩtũkio na he handũ hangĩ niĩ ingĩaria ũhoro wa atumia cokererai mĩrĩngĩti ĩrĩa yarĩ ya tene mucoke mugure maburana marĩa marĩ ma tene to okorwo sanitary nĩ ikuongererwo nĩ mũkuona thĩna na nĩ mũkwaga indo cia kũhũthĩra ũguo mwĩke atĩ mĩrĩngĩti yakũra rĩ mũgagĩtinangia tondũ ti kwega Thengio ũcio nĩ mũgambo wa mũrĩmi kuma gũkũ thĩinĩ wa kaunti ya Nyandarua na gũkĩririkanwo atĩ kaunti ĩno nĩyo ĩkoragwo ĩrĩgĩrĩirwo mũno nĩ bũrũri harĩ kũruta irio iria cikorwo cikĩrĩo gũkũ kũndũ gũtiganĩte gũkũ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya na nĩ ngũkorwo ngĩaranĩria na arĩmi thikũ iria citigarĩte nĩgetha tuone hihi uge wao nĩ ũrĩkũ kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua handũ ya Roma ngũcokerie mwaro studio kuma gũkũ kaunti ya Nyandarua rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure. Thengio Simon Ngure kuma kũ mwena wa Nyandarua nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrehera riboti ĩyo. Bwana Gĩkonyo nĩ twakorwo tũkĩigua kuma kũrĩ arĩmi no na mũrĩmi ũrĩa twĩ nake gũkũ studio no auga nĩ ma mũrĩmi nĩ akĩruta igoti mbeca icio nĩ imũcokagĩrĩra ũrĩa kwagĩrĩire na maũndũ marĩa agĩrĩirwo gũkorwo akĩamũkĩra kuma gwĩ thirikari nĩgetha akorwo akĩagĩrithia ũrĩmi wake okorwo nĩ ũhoro ta ũcio wa maabitha ngirigaca arĩa magĩrĩirwo gũka gũtara arĩmi matũra-inĩ mbeca icio mũrĩmi nĩ onaga igoti rĩake nĩ kĩrĩreka. Thengio Gathoni wenda kuga kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ mũrĩmi o kĩrĩa mũrĩmi arĩmaga gũtirĩ mũrĩmi ũtarehaga igoti na igoti rĩrĩa rĩna ruo mũno Gathoni nĩ rĩrĩa rĩrahutania na wĩra ũrĩa mũndũ ũcio arutaga tondũ ta rĩu ngwĩre kwa mũhano rĩ gũtirĩ ũndũ ũkoragwo ũrĩ wa magegania ta atĩ gũkorwo mũrĩmi no agũraga indo ciake na retail na no wendagia indo ciake na wholesale koguo no imagine garama ya mũrĩmi hĩndĩ ciothe ĩkoragwo ĩrĩ retail no akĩendia indo ciake endagia kwa ujumla na maũndũ marĩa magĩagĩra mũrĩmi magitagĩra mũrĩmi hinya rĩrĩa ararĩma rĩ nĩ mo thirikari ĩbatarĩte kũrongoreria ta rĩu akorwo nĩ indo ta icio cikũgwetagwo harĩ gwĩtwo waru rĩ waru yakũra kũrĩ hinda ũtangĩmĩiga makĩria nyanya yakũra kwĩ mahinda ĩtangĩkĩria na rĩu ũthiĩ ũgakora atĩ rĩrĩa arĩmi mathiĩ matuĩka nĩ marĩma indo wega ciahana nĩ ciaingĩra thoko thogora ũkagwa thĩ na thirikari no ĩhote gũthondeka indo ciĩtagwo cold storage nĩgetha kĩndũ kĩa mũrĩmi rĩ no kĩhote gwĩkwo atĩa tũgakiuga atĩrĩrĩ thĩna witũ wa mbere nĩ atĩ angĩkorwo nĩ tũkwenda bũrũri witũ ũcenjie na nĩ tũĩ bũrũri witũ kĩndũ kĩrĩa kĩrutaga wĩra ũrĩa mũnene thĩinĩ wa ũtonga nĩ ũrĩmi mũrĩmi abatarĩte gũthomithio athomithio ũrĩa abatarĩte kũruta wĩra wake wa ũrĩmi nĩgetha ũkinyanĩre wa mbere one kĩndũ kĩrĩa kĩnini mũno kĩingĩ mũno handũ harĩa hanini mũno magetha make makorwo nĩ maingĩ gũkĩra kĩrĩa kĩrĩte tũcoke tũranie atĩrĩrĩ tondũ nĩ maingĩ ũguo rĩ
mariendagio tena mariendagĩrio ngwĩre Gathoni tarĩ ũmũthĩ kũrĩ andũ mendaga kũrĩa waru mekuo no matiũĩ kũrĩa waru ũrĩ kũrĩ mũndũ wĩna waru mwega na mũingĩ no ndũĩ kũrĩa thoko ĩrĩ na thikũ ici Gathoni korwo no twĩtĩkĩre kũhũthĩra tekinoronjĩ o ĩyo nayo ĩrongoreirio kũrĩhwo igoti no tũkorwo tũgĩteithia bũrũri witũ na njĩra nene mũno gĩtũmi nĩ gĩkĩ mũrĩmi ũcio ũrĩmaga ndarĩtindaga agĩciria ũhoro wa thoko anake ya nini rĩ marĩthiaga makamenya kũrĩa nĩkuo gũkoragwo thoko nake mũrĩmi athiĩ arĩma akorwo nĩ waru rĩ ũthiaga ũkaigwo handũ hana harĩa hena condition ĩrĩa yagĩrĩire koguo mũndũ ũcio arĩranagĩra waru wĩ handũ mũgũri nake arĩgũraga waru wĩ handũ koguo rĩ tũgũkirĩti mawĩra na tũtuĩke atĩrĩrĩ bũrũri witũ gũtirĩ mũndũ ũkuga ndarĩ na irio na ndarĩ wĩra ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ Gathoni tũrore mũndũ wĩtagwo extension officer kana services cia extension iria iheanagwo nĩ batarĩte kũheanwo nĩ county government ithuĩ ta thĩinĩ wa kahũa twĩna ũgwati mũnene mũno tondũ andũ arĩa mararĩma kahũa rĩ nĩ andũ arĩa mena mĩaka ĩyo ĩthiangĩte mĩaka 67 na 8 ũguo mararĩma kahũa ũrĩa marĩmaga mĩaka ĩrĩa na harĩa kabere ũmũthĩ ũyũ rĩ rĩera nĩ rĩcenjetie kana rĩera nĩ rĩgarũrũkĩte marahũthĩrwo kalenda ĩrĩa yetagwo ya kahũa kũrĩ ũrĩa ũrĩmi wa kahũa ũgakoraga Januari nĩ kũraura no maũndũ marĩa areka marĩa me kalenda-inĩ no timũkũringana na ũrĩa rĩera rĩhana koguo hena bata mũnene mũno mũndũ wĩtagwo extension officer gũkorwo agĩthiĩ kuona arĩmi ũrĩa mareka nĩgetha mateithĩrĩrie kũnyihanyihia ngarama ya wĩra ũrĩa mararuta ũndũ ũrĩa ũngĩ nĩ atĩrĩrĩ twĩtĩkĩre ũhoro ũrĩa ũrĩ wa ma mũrĩmi indo iria ingĩ agũraga rĩ tondũ akĩona mbeca ũrĩmi-inĩ rĩ no nginya athiĩ agũre indo icio ingĩ nĩgetha imũteithĩrĩrie gũgĩtũra ta mũndũ nĩ arĩhaga igoti no kwa ihinda rĩrĩ wendekithia witũ nĩ atĩrĩrĩ thirikari ĩtige kũng'ethera mũndũ ũrĩa ũthondekaga ndawa mũndũ ũrĩa ũthondekaga bataraitha mũndũ ũrĩa ũrehaga indo iria ingĩ ihũthĩkaga thĩinĩ wa ũrĩmi kũmuonia no ũbatarĩte kũrĩha igoti tondũ mũndũ ũcio ndarĩ igoti egũkorwo akĩrĩha egwĩrĩtia mũrĩmi koguo angĩkorwo thirikari nĩ ĩrongoreirie gũteithia mũrĩmi rĩ twambe tũrore harĩa akorwo nĩ bataraitha akorwo nĩ ndawa icio cia pesticide na insecticide tũtigĩrĩre nĩ ciathiĩ cieheririo ciacokerio igoti rĩa zero rating ũguo nĩ kuga mũndũ ũrĩa ũrathondeka ndawa iria ciaingĩra kĩrĩa athondekaga nakĩo kĩaingĩra rĩ arĩhio igoti nĩ at zero no nĩ tondũ we etĩkĩrĩtio nĩ abatarĩte gũkorwo akĩrĩhio igoti at zero rate koguo nĩ kuga atĩrĩrĩ tondũ we ciake nĩ noti rĩ iria ekũreherwo kana kĩrĩa kũgũra nĩkĩo gĩtagwo input tax agĩthondeka indo ciake rĩ arĩhia igoti rĩa VAT rĩ nĩ akarikava koguo kanyamũ karĩa kanini gagakorwo gatigarĩte rĩ nĩ kwa karĩha thirikari naguo nĩ kuga atĩrĩrĩ thogora wa indo icio ndũkũhaica tũcoka tũke haha hangĩ tuge atĩrĩrĩ he gĩthomo kĩrabatarania kĩa bata mũno tondũ mũthĩ ũyũ rĩ ngarama ĩmwe tũragerera rĩ nĩ ũndũ wa indo iria tũrahũthĩra nĩ tũgũka hau hegiĩ gĩthomo kĩu no njĩtĩkĩria kwa ihinda rĩrĩ twambe tũikĩrie nĩgetha tũkorwo tũkĩamũkĩra matemo ma mohoro no nĩtũracokereria na ndereti makĩria. Experience the beauty of Kenya through exciting bush safaris by grabbing the 30% discount exclusive to View Travel clients. At Samburu Sopa, you'll wake up to the panoramic views of the vast Samburu shrub land and hills, have breakfast in the bush as you enjoy thrilling game drives. All this for only 20,000 Kenya shillings for a 3-day safari. Explore Amboseli at the luxurious Amboseli Sopa Lodge as you wake up to stunning views of Mount Kilimanjaro. Experience wildlife through game drives as you immerse yourself through their culture and heritage. All this for only 21,500 Kenya shillings for a 3-day safari. Are you ready to relax in the wild? Then enjoy these discounted rates from View Travel on our guaranteed weekend departures to Kenya's exotic bush destinations. Call 0703-254-254 or visit viewtravel.com and book now. View Travel. Dream, explore, discover.
Suluhu Land Limited, tukurehire brotishia 50 by 100. Zuri Gadias Kisioko, 500 meters, Thika Garissa Highway, Iran and hiyo, etueke dual carriage. Vitima, Mai, Mashukuru, Divitane, Shiekuo. Cash offer day, 149,000. Installments day, 180,000. Okabukna 50,000. Balance, Odekina 6 months. Zogoroyo de Hamwena, title deed. 15th June in a mega site visit. No omebuku hitokira 0724 582 582 0714 388 388 Shera Royal Town Greek Towers 5th floor Suluhu Land Limited Weyithiamwe Hokeku Hakwenawe. Modern Furniture Pacific. Oyo ni mushie wa Quality Furniture. Rugendo rwa Quality Furniture. Rwa bagiriria haha. Toka igira goko. Gitabaya ni quality. Uthi ni quality. Mutumire ni quality. Moimerera. Delivery services shitu ni efficient and reliable. Sofa quality ni hapa. Uka Nairobi branch. Ruiru bypass Agripark West along Thika Superhighway. Thutha wa Clayworks. Nyeri Karatina Highway. Opposite Ruby's Petrol Station, Rorengo. Vimone 0716 335555. Kana 0748 486829. Modern Furniture Pacific. Hammering wood, your style. Nĩ ũrenda kwambĩrĩria thabarĩ ya gũgũcanjamũra na gũkũruta maũndũ maingĩ ya gĩthomo kĩa ngathĩ ya igũrũ. Ũka Tips College Thika, kũrĩa twĩrutagĩra makĩria gũkũhe gĩthomo kĩa mwanya gĩa theory na practical harĩ kothi ta hospitality, engineering, cosmetology and beauty therapy, business, journalism, community health, driving na ingĩ nyingĩ. Nĩ wĩharĩirie kwambĩrĩria thabarĩ ĩno ũtakariganĩrwo ya kĩrĩa ũtũire wĩrirĩirie gũthomera. Intake no ĩrathiĩ na mbere. Tips College, a highway to future success. Top Care Lands Kenya niturakuririkania we ogorete na izwe na duoyete title deed oke ombioe na leu ohoro mwega ni ati twina mugunda mweru nyua Juja Farm uria turakwenderia 695,000 only kundu guku tukuirigeire wega na neighbors makinyire tene na kuo Joska Kangundo Road tumefika buroti ya 50 by 100 tuthiete ginya 395,000 tosherere Rural Town Greek Towers first floor kana otore thimo oreu 0708 000 999. Top Care nemoshie wa kubue hakeku wa waigithia. Abre johi ndiri murio karo na johi igoro no niri mathara maingi muno na hathara irehaga thina muture wa mundu agoro mundu ena thina ucio wa unywa njohi tikuga ni mwisho ni kuri na mathibitari ni kuri na dawa ni kuri na program iria mundu no ahote kuingira na ahote guteithika nigetha mundu ahote kuhona na gutiga njohi. Tugakwamukira ringi mitambo-ini mwiroreri safarira ni uge waku tukithie na mbere na ndereti igie mendekithia mawatho wa kigina na uria ugukorwo ukihutia arimi guku bururi-ini. Kwa ihinda riri twambe tuthikiririe mawoni ma aikari a kuria mwena wa Molo kaunti-ini ya Naikuru tukireherwo ni Sam Njuguna. Ngatho cia mwanya muno gathoni wa njihia muri na mundu gwitwo Gishimo Joseph muri mwena wake wa studio na mumuthi tugithi na mbere na gukiaririria iguru rigie ndereti ya watho wa kigina wa mwaka wa 2024 umuthi ahurite kambe itura-ini ria Kuresoi ya Rwongo na kuria ndiragikiaraniria na arimi tugikirora maingi megie mendekithia maria mari watho-ini wa kigina hari gwikorwo ugikiendekithia magoti gukiri murimi ndumwe na magetha make makuma migunda-ini gukorwo nginyitane na arimi kuma itura-ini ria magituta ihire watho wa kigina ri ni marona to gukorwo kimahutia tarimi twambirina ritwa cokero hari uguo hamaretwa makwa ni Gathrini wa Ithira Kimani na ndi jikaraga itura ria Kuresoi North na ithue turi ahinyiririe ithue arimi ni tondu ni turarima na irio citu cikaga
aguri turagurira na bei ethi muno no twathie duka-ini ndawa turakora cigoro riu turoria watho uyu wa bill finance bill ino ni turaregana nayo ni tondu twi murimi ni tuhinyiriirio biu twerirwo tuguikia mbeca muhuko na riu ni kuruto turarutwo muhuko tunyitane na maitu nake agitwire hihi ri watho wa kigina ri ugikinya kwi murimi ri ni urona to gukuhutia hamaritwa makwa njitagwo Maritha Waithira nie ni ndirona watho uyu ni uratuhinyiriria ithwe kwanja arimi biu tuhatiriirio biu kuongererwo indo ici ni mwatunina ta arimi na ciana citu ciothe ni mwatuharagania tutirenda haje. Mimi kwa majina naitwa Margaret Anaya. Hii mambo mnatuletea ya finance bill tumekataa nayo kabisa. Tumekataa. Juu mlisema mnaleta bottom up, kumbe sio bottom up, ni up bottom. Sasa maisha imekuwa mbaya. Imekuwa mbaya kabisa. Hii thogora wa urimi urono hana atia na watho wa kigina no to kumuhutia muri ta arimi twambe na ritwa. Amaretwa makwa yetagwo Peter Mwai kuma Moro. Riu finance bill ino ni gutu affect na njira nene tondu ikoro indo ni ikuongererwo na maundu thogora muturire niguo haicire ri tuko twithi. Thogora wa urimi utari atia kwa ihinda riri mukirima na kuongererwo magoti makiria hari bataraitha ro ndumwe na oko ni ta arimi a macani magikiongererwo ri nona ta murimi gutigwo na kindu murimi nguona ta gukorwo ethi uguo ungendekithia atia finance bill yo ndikahituke nigatho no agikigwa acio ni arimi kuma gicigo-ini gia Kuresoi ya Rugongo na aria kwa ihinda riri maragithi na mbere na mihango ya utumi wa waru na hari watho wa kigina wa mwaka wa 2024 gukiri na magoti karundo magikiendekithitio thiini wa sekta ino makiria gukiendekithia nyongerera ya magoti makiria kuri tarimi ya macani maratathi maria magikoragwo magikirwo macani kana magigipakirwo macani magikorwo magikigathikirwo igoti oro ndumwe na indo ingi cia migunda-ini ta ndawa ona cio no cigikiendekithirie guikorwo gikiongererwo magoti ucio niguo uge wa arimi gicigo-ini mbunge gia Kuresoi ya Rugongo na ndigukorwo no ndungi no kuhundura mwaro mwena wake rwa studio na handu-ini ha Inoro TV kuma Kuresoi ya Rugongo kaunti ya Naikuru nie njitagwo Sam Njuguna. Thengio muno Sam Njuguna ni undu wa kwaraniria na arimi mwena ucio wa Kuresoi na ni thengio nawe mwiroreri ni guthie na mbere na gutumira ndumiriri ciaku kuri na mundu ndirona aretwo cikwarauga guku Thika kilo 2 muhuko wa kilo 2 wa mbegu cia mbembe turagurire na ciringi 900 koguo turorerwo bei ya mbegu cia kuhanda na kuri na mundu ungi uretwo Kanyi kuma kuria mwena wa Murang'a arauga wona bataraitha yongererwo igoti ni kwagia na ng'aragu tondu no muhaka thogora wa mutu guthie iguru. Ngatho cia mwanya no thie na mbere na gutwandikira kugerera namba itu ya ndumiriri nguhi ya 2288. Mr. Gikonyo, yes. Ni ukugaga he githomo twagirirwo tuthome. Gwenda kuga atiriri kindu kimwe gitumaga murimi akorwo na ngarama iguru muno ri ni gukorwo atari na githomo kia muhuthirire wa nginya ndawa na riu nguhe ngerekano rimwe thiine wa kahua ni uthie ugakora murimi athiaga gwake mugunda agakora kahua ni gaitiku agatengera kugura ndawa na atengera kugura ndawa kahura ri gutiri ndu gucenjia gitumi niki murimi o ndatariirio wega kana ndona mundu wa kumwira atiriri ubatarite kuhura ndawa ino yaku hindi na koguo murimi athiaga kuhura ndawa tondu ni ono ndu muna atengera akahura ndawa undu uria ungi ni atiriri thiine wa kahua ri kahua karia kaingi tukoragwo nako gatinyuagwo thiine wa bururi witu tukendagia na nja kwi ndawa nyingi muno ikoretwo itari njitikirie na ndawa icio ni itumaga ringi kahua gatwarwo kuria njari gagacokio na hindi ria ndawa kahua gathie gakorwo ke ndawa icio ci thiine wa kahua karia iria citagwo maximum residue levels ri ni kuga atiriri kahua kau gatingĩingĩra bururi muna na koguo ni kuga atiriri thoko ĩrĩa ũrarĩ nayo kũu nĩ eka atia nĩ ehera. Ũrĩa ũngĩ nĩ atiriri thirikari na muno muno tuge rũhonge rwa kũrĩa gwĩtagwo county government nĩ ũĩ na ũhoro wa extension nĩ batarĩte kuoya mweke ũcio wa kũmenya atiriri nĩ twagĩthondekera andũ aya aitũ ũrĩa mekũrĩma ona thoko rĩ nĩ tugerie kũmonia atiriri nĩ thoko ũrĩa ĩngĩka atia ĩngĩkorwo ĩtariĩ na ũrĩa mangĩteithĩka na thoko. Ũmũthĩ ũyũ Gathoni ngwĩre ndawa ĩtagwo kopa ĩtarĩ hũre igoti
na nĩ wega ndore haha ĩtarĩ hũre igoti ĩrendio ciringi 1,000 na 100 rĩa 10 ĩtarĩ na igoti ĩrĩ zero rated ĩyo nĩ kilo 1 Gathoni ũngĩcoka oro hau harĩ thogora oro ũcio wĩkĩre ũthiĩ weherie ũwĩkĩre ĩkorwo ĩrĩ exempted ĩgũka 1,280 na ndawa ĩno hĩndĩ ĩno ndĩkinyĩire mũrĩmi koguo mũrĩmi agĩthi kũmĩona rĩ arĩmĩgũraga na thogora wĩna kũu igũrũ tũgakiuga atĩrĩrĩ ũmũthĩ ũkorwo no twĩtĩkĩre kwamba gwĩtĩkĩra bũrũri witũ nĩ wa ũrĩmi tũrore kĩndũ gĩothe kĩrahutia ũrĩmi rĩ tũmenye ũrĩa tũkweheria magoti macio akorwo nĩ magoti marĩa ma ũthondeki wa ndawa makorwo marĩ zero rated akorwo nĩ ũhoro wa indo iria cihũthĩkaga thĩinĩ wa fertilizer akorwo nĩ mĩhuko ya fertilizer nayo ĩkĩrwo zero rated tondũ wekĩra mũhuko ũrĩa wekĩra exempt VAT nĩ kuga thogora ũcio wa mũndũ ũrĩa ũkwendetie wĩna VAT ũgakuithio mũrĩmi ũndũ ũrĩa ũngĩ Gathoni tuge atĩrĩrĩ thirikari rĩ ta rĩu kwa mũhano mwene wĩgiĩ kahũa rĩ thĩinĩ wa maũndũ magoti marĩa tũrutaga rĩ kwĩna kĩndũ kĩretwo European Union Deforestation Regulation na no nyende gũkwĩra ĩyo ĩhana tarĩ nyamũ tondũ nĩ kuga atĩrĩrĩ kahũa gaitũ karĩa tũrarĩma kuma mwaka ũyũ tũraingĩra wa 2025 January twakorwo tũtakinyanĩirie ikĩro iria ciagĩrĩire cia kuonania atĩ kahũa kau tũtirakũria kũndũ kwarĩ mĩtitũ mwaka-inĩ wa 2020 ĩgĩtemwo ĩkĩhandwo kahũa rĩ Gathoni kahũa gaitũ gatikaingĩra thoko ya Rũraya na thoko ya Rũraya kwa ihinda rĩrĩ ĩrahũthĩra ĩgũraga kahũa gaitũ mũigana wa 60 harĩ 100 ũguo tarĩmia kahũa rĩ twĩna kĩeha kĩingĩ mũno tondũ rĩrĩ thirikari ona gĩko kwĩna maũndũ ĩreka rĩ ndĩratwĩra tondũ hĩndĩ ciothe kũngĩaga communication andũ magĩaga guoya na guoya wegũka rĩ ndũkaga ũgateithia gũteithia ũteithagia ũkaga ũkanyihia itha andũ magatigana na ũrĩmi ũcio mageciria ũhoro wa ũndũ ũngĩ kaũndũ kau kangĩ Gathoni thirikari nĩ yatwĩrĩire ciringi 80 harĩ kilo ya kahũa andũ nĩ mambĩrĩirie kũrĩhwo na nĩ tũrona rĩmwe rĩ mbeca ici cieranĩirwo nĩ thirikari minimum guarantee rĩ kũrĩ na arĩmi matarakinyia 80 tũgakĩũria atĩrĩrĩ hau thirikari yaugire arĩmi no mahote kũgĩa na mbeca cikinye ciringi 80 rĩ maingĩre mũrĩmi akinyĩrio ciringi 80 kaũndũ kau kangĩ tondũ anjũria horo wa igoti our president his excellency Dr. William Ruto nĩ arĩrĩire arĩmi a kahũa mbeca cia kweheria mathirĩ marĩa me thĩinĩ wa ngwatanĩro cia ũrĩmi wa kahũa na merĩra rĩ nĩ tũrakenire mũno no wĩra ũrĩa wa mani atĩrĩrĩ mathirĩ mau no marathiĩ kũrĩhio no marathiĩ na mbere na kũrĩhio tũkauga korwo no ahote na etĩkĩre oro rĩu kũhana atĩ nĩ hĩndĩ arĩmi marambĩrĩria kũrĩhwo mbeca ciao rĩ kũgĩe na communication thĩinĩ wa mabengi na SACCOS kana kũrĩa arĩmi kana ngwatanĩro icio ikoretwo igũrĩte ikombete mathirĩ macio mandĩkĩrwo merwo thirikari nĩ recommit kũrĩha mathirĩ nigetha matige kũrĩhia mũrĩmi kĩ mathirĩ macio na rĩu nigetha rĩrĩ mũrĩmi ambĩrĩrie kwĩharĩria kumagia na rĩu gũthiĩ na mbere ũrĩa kwambĩrĩria gũthondeka kahũa gake tondũ Gathoni ũrĩa wa mathĩna wa Kenya tũtingĩrahĩra kahũa kaingĩ no twĩrahĩre quality ya kahũa gaitũ koguo tũngĩhota gũthondeka kahũa gaitũ turute quantities iria ciagĩrĩire na turute quality iria yagĩrĩire thoko nĩ ikoragwo iho na kahũa ga Kenya nĩ kamwe ga kahũa karĩa gethogora wa igũrũ mũno thĩinĩ wa thĩ koguo rĩ thĩinĩ wa magoti marĩa tũrutaga Gathoni niĩ mau nĩmo maendekithia makwa ũndũ ũrĩa ũngĩ gũkĩria ngwatanĩro icio cia kahũa tondũ nĩ mahĩndĩ ĩrĩa kahũa gathire bei igĩthiĩ thĩ mbeca cigĩkorwo andũ nĩ maragũkorwo makĩona mbeca ũngĩthiĩ kũndũ kũmwe ona kahũa kau kũrĩa gathĩagĩrwo bado quality no ĩrathũka koguo tũkauga atĩrĩrĩ ũguo thirikari ĩkoretwo ĩgĩka rĩngĩ ĩgakorwo nĩ ĩrateithĩrĩria ngwatanĩro cia kahũa gũkĩria mathothaitĩ gũthondeka akorwo nĩ kũrĩa kahũa gathondeka gakonyoragĩrwo kũrĩa kanĩkagwo nohoro wa ũkui metĩkĩre gũka na manyitanĩre na arĩmi arĩa marĩmaga kahũa kau nĩgetha rĩrĩ tũkorwo tũkĩrora thoko ĩrĩa tũrenda kwendia kahũa rĩ nĩ ĩrĩkũ na tũrendia kahũa kahana atĩa tondũ thoko nĩ nyingĩ na kũngĩaga mweke ũcio ndĩnama tũriugaga nĩ tũrateithia arĩmi no tũgũtũra mũthiũrũrũkano mũrĩmi agathiĩ agakua thirĩ thirikari ĩgokaga nĩ yamũrĩhĩra no tũtirĩ handũ twĩkaga atĩa no ihinda rĩrĩ twĩna mweke wa kwambĩrĩria maũndũ maitũ werũ na tũgĩe na mũbango na mũtaratara ũrĩa kahũa kau gekũrĩmwo na ũrĩa gegũkorwo gagĩthiĩ mathoko matiganĩte na thikũ ici Gathoni reke ngwĩre watho ũrĩa wĩkuo wa 2019 nĩ ũretĩkĩria mũrĩmi wa kahũa wĩtagwo grower wĩna license kwendia kahũa gake nja ya bũrũri no arĩmi rĩ matiũra mangĩendia
tugakiuga atiriri ithuĩ ta kĩama kĩa arĩmi rĩ nĩ tũrĩ na ũgĩ ũcio na tũrĩ na ũmenyo ũcio no rĩngĩ rĩ ũhoti wa gũkinyĩra mũrimũ wothe nĩ ũraga koguo kũrĩa kũnini tũrahota gũthiĩ rĩ tũrathiĩ oro kahora tũkĩmataragĩria ũrĩa mabatarĩte gwĩka na nĩgetha rĩ makoragwo na mweke wa kwĩranĩra kahũa kao tondũ mũthĩ ũyũ nĩ ũndũ wa social media gũtirĩ biacara ũtangĩruta. Thengiũ mũno nĩ ũndũ wa gũkorwo gĩtũmenyithia maũndũ macio na mwana ũrĩa ũngĩ ndĩrona Gĩcimũ Joseph nake ehandĩte wega na ageni ake nĩgetha akorwo agĩtũmenyithia hihi nao maoni mao nĩ marĩkũ. Nĩtũraigua arĩmi no gũkaya marakaya na mũtongoria witũ ũrĩa nake twĩ nake mũthenya wa ũmũthĩ nĩ akorwo akiuga nĩ wega onake nĩ aretĩkanĩria na arĩmi atĩ nĩ magĩrĩirwo kũrorwo na njĩra ya mwanya tondũ nĩ mateithagĩrĩria hanene harĩ ũkũria wa bũrũri. Gĩcimũ. Thengio Gathoni na ciũria nyingĩ nguamũkagĩra thĩinĩ wa thimũ mwena ũyũ kũhĩtũkĩra njĩra citũ ciothe cia kwaranĩria nĩ atĩ andũ angati akenu njogu nĩ Gĩcimũ andũ ti akenu tondũ ũkĩrora twarie ma na tũcire ũguo twagĩcira hau mbere na wakĩigua mawoni ma Mr. Gĩkonyo marĩa nĩ mawoni mega mũno tondũ nĩ wendekithia tugire nĩ ihinda o mũndũ arute mawoni make eitũrũre arie auge ũrĩa arona nĩ uge waku no na niĩ ngĩthoma gathimo gakwa to ũguo nĩ ndĩrakĩona andũ magĩikia tũmĩario makauga gwetona hau haratuĩka ha section 51 hau harauga atĩ gũngĩgĩa ka dispute na KRA nĩ maraheo nĩ maratuĩka mongererwo mĩeri ĩngĩ ĩrĩ makona 90 days ya gũkorwo makĩronchi na magĩbonga maratathi mao no mwana inchi wa kawaida arerwo ebange na thikũ 7 magakĩũria rĩu rĩ KRA na nĩyo ĩna macinarĩ marĩa mothe nĩyo ĩna mawakiri nĩyo ĩna maũndũ mothe no rĩu mũrĩmi ta ũyũ atĩ agatuĩka we ebange na thikũ 7 magakiuga hau onao harorwo toguo andũ ti akenu Gĩcimũ na maraga gũkena tondũ nĩ marauga na nĩ wakĩona ona harĩa angĩ makiuga merirwo pesa mfukoni magĩcingĩrie mũhuko no rĩu nĩ ta kũrutwo mararutwo toguo gũgagĩkorwo na mathĩna toguo ti kwega Gĩcimũ na nĩ twagwo tũrĩ atongoria tũnyitanĩre na mũingĩ na tũmatetere tondũ ũhoro wa ma ndwagĩthurirwo ũthiĩ ũgagĩkire kana ũgakiuga nĩ kwega na ti kwega toguo nĩ tũroria mbunge itũ metĩkĩre rita rĩrĩ kũnyitana na Wanjikũ na mamũtetere Marege. Niĩ ndikuga thĩinĩ wa mbunge nĩ tugaga atĩrĩrĩ Gĩcimũ na nĩ wega ona Wanjikũ wa kawaida kana mũrĩmi wothe amenye thĩna ona ti kũrega tondũ nĩ matwĩkwo ũrĩa mbunge nĩ tugaga nĩ hĩtũkio na amendment hĩtũkio nererwo maũndũ marĩa mothe Mr. Gĩkonyo arauga Maiko arauga ndĩrauga haha no ũrĩa ũngĩ nĩmo tũrauga macenjio tondũ tũtiĩkĩrega tondũ watho no nginya twĩkĩhĩtũkia mbunge watho no nginya ũrĩgĩkorwo wĩkuo no nginya tũrĩruta igoti nĩ kuga tũrauga atĩrĩrĩ harĩa hena thĩna rĩ hakanjwo hekwo kĩndũ twĩtaga amendment insatwo kĩrĩa andũ maraigua atĩrĩrĩ nĩkĩo kĩagĩrĩ toguo haha ti kũrega kana gwĩtĩkĩra nĩ mũmbunge arũgama haha akauga atĩrĩrĩ arũgama kũrĩa mbunge akauga atĩrĩrĩ tũrahĩtũkia nyamũ ĩno na amendment ĩhana nĩgetha watho ũcio wathiĩ harĩa wagĩtuĩka nĩ wahĩtũka rĩ Wanjikũ ndagakorwo akomeirwo nĩ maũndũ toguo ti ũhoro wa kũrega nĩ ũhoro wa kuga harĩa horu haeherio harĩa hekĩrwo kĩrĩa andũ marenda heherio na ndona mũndũ wa kũgeithia kuma kũrĩa mwena wa Rũirũ arakiuga atĩ nĩ arakwĩrorera wega mũno makĩria nĩ ũraruta wĩra mwega tũgĩcoke kũrĩ we bwana Michael thaa ici tũkĩrĩkia ũngĩenda mũrĩmi aume na kĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya uge waku mũthenya wa ũmũthĩ ũngĩenda athiĩ na kaidia karĩkũ ingĩenda mũrĩmi ngue atĩ rĩciria rĩu rĩarutwo nĩ MCA haha atĩ amendment ciĩkwo thĩinĩ wa bill ĩno iria igũtũma atĩrĩrĩ mũrĩmi akĩruta wĩra rĩ ndekũigua mũhatĩrĩrĩku ũguo nĩguo ingiuga ũndũ ũrĩa ũngĩ ingĩenda kũgweta nĩ tũramaka mũno rĩrĩa twĩna gũkũ macinani ithuĩ tũrĩ arĩmi tũrĩeroreri bũrũri to nĩ kwĩrorera tũrerorera gũtigakorwo atĩ inegene rĩrĩ rĩrehetwo rĩ hihi rĩrehetwo nĩgetha twĩrorera TV rĩ tũgakorwo meciria maitũ nĩ matuĩka carried away kuma kwĩ problem iria twĩ nacio twambe twĩrorere inegene rĩrĩa rĩkĩ rĩ bũrũri tondũ raigua magĩikanĩria kanua na twĩcirĩtie atĩrĩrĩ andũ aya nĩ aheshimiwa tondũ kiugo kuga mũheshimiwa rĩ nĩ mũndũ wa gĩtĩo
na andå agä yo rä magirire gå ikara thä magacira ta heci tondå nä andå hecimiwa ciugo ciaku cia mũico ciugo ciakwa cia mũico rĩ ingiuga mbirũ ĩyo rĩ akorwo ndĩ gwĩkwo amendment rĩ MP wakwa ndakahĩtũkie nĩgetha tũtũrie ndũgũ tondũ nĩ mũrata wakwa kĩrĩa kĩngĩ ingĩra andũ mũndũ wothe ũrĩmaga nĩ athiĩ na mbere na gwĩka atĩa na kũrĩma tondũ ningĩ tũrĩ a Ngai njoke ingĩrĩkia rĩ to ngĩgeithia andũ aku tũrĩ Muru na ihenya ngeithia andũ ngeithia family yakwa ngeithia mũtumia wakwa ciana ciakwa ngeithie arata akwa othe na ngeithie ngurubu tũkoragwo nayo ĩtagwo Bunge Mashinani ya itũra rĩakwa rĩa Bibilioni rĩrĩa tũciraga maũndũ na tũraciraga ira ũhoro ũcio. Thengiũ mũno bwana Michael. Ciugo cia mũico ndagĩka ĩmwe. Thengiũ Gĩcimũ. Wa mbere nĩ gũgũcokeria ngatho hamwe na Inooro TV gũtũhe kanya ga gũka haha tũgĩcokeria andũ aitũ a Kenya ngatho nao nĩ gũtwĩrorera na gũtũhe mawoni maingĩ no wa mwanya mũno ndokeria andũ agĩtothua ngatho mũno nĩ kanya gaka maheire ga kũmarũgamĩrĩra wanatuĩka gũkorwo ndingĩkaingĩra Inooro tiga makĩheire kura toguo ndĩmacokerie ngatho mũno ndĩkĩmere nĩ ngatho nyingĩ na ndĩmarutĩire wĩra mwega mũno Gĩcimũ kũrĩa twĩna gavana witũ Kĩmani wa Matangi tondũ kũrĩa tũthondekete ECD natharĩ cia ciana igĩrĩ thĩinĩ wa Ngewe primary gathondeke ĩngĩ kũrĩa Gĩtothua primary na nĩ tũgũkorwo tũgĩciraunch hivi karibuni na gavana barabara kũrĩa nĩ nyũe thĩinĩ wa Gĩtothua nĩ tũcio tũrathondeka na no wega ngĩgwete njuge thĩinĩ wa wiki ĩno nĩ tũgũkorwo tũkĩrugũria ũhoro wa matawa marĩa mararugũririo nĩ gavana tũgũkorwo tũkĩmekĩrĩra nĩgetha nduma ĩkorwo ĩgĩthira. O rĩngĩ thengio mũno. Okay. Thengio mũno Njogu na nĩ tũgwetha kahinda twarĩrĩrie ciĩgiĩ mathako nĩ njũĩ nĩ ũkĩendete mathako mũno makĩria na aikari a Rũirũ nĩ njũĩ nĩ mendete mathako. Thengio mũno bwana Michael na wagĩcoka rĩ Muru ũkĩgeithia andũ acio mũno makĩria. Mwĩroreri wa Inooro TV Gathoni mwena ũrĩa ũngĩ tũtanarĩkĩrĩria. Thengio mũno Gĩcimũ na ndagĩka ĩmwe tu bwana Gĩkonyo ũkiuga ũhoro makiria ciugo ciaku cia kuri murimi utete mwihoko ni undu wa hihi mathina maria aragerera urimi-ini wake. Thank you Gathoni. Gwenda kuga atiriri murimi utete mwihoko nie muno mwena wigie kahua gwenda kumera mwihoko wa kahua ni munene muno na ni munene angikorwo wewe murimi ni ugwitikira gukorwo uri muhuri wa biashara na gwitikira kurumirira makinya maria magirire no to kuruta kahua ugatwara thothaiti ugacoka kwanyu gakoma na muico njugi atiriri thirikari na hau no ngwenda gucokera ringi ati tukirikireria uhoro wigie exemption ya VAT thĩinĩ wa pesticide na insecticide no na indo iria ingĩhutania na muikarire mwega wa murimi magerie muno korora ekecokio kindu gitagwo zero rated nigetha mathogora kana ngarama ya urimi inyihanyihe na faina ne joy mwekio ngeithia andu aria marimaga kahua na ngeithie family yakwa muno ndimere no tuguthi na mbere na kunyitanira ngatho. Thengio muno bwana Gĩkonyo ona nĩ gwĩtĩkĩra gũka gũkorwo ũkĩnyitanĩra na ithuĩ hĩndĩ ciothe tũrarunga ciĩgiĩ ũrĩmi na Gĩcimũ no akorwo ũkĩigua makaya marĩa marĩ na arĩmi na tũgakĩhoka mawoni mao nĩ megũkorwo magĩthikĩrĩrio tondũ ona tiga magoti mau mararora maũndũ megiĩ ũrĩmi ririkana marĩa megwĩkĩrwo maguta-inĩ no marĩhutia mũrĩmi tondũ no arĩhũthĩra maguta gũkorwo agĩtwara indo ciake thoko na nĩkĩo mũrĩmi arauga ndaratigĩrio kĩndũ mũhuko. Na Nairobi tukiuga nĩ mũgũnda wa mahiga ithuĩ tuoyaga irio kuma kũrĩa macinani tugacirehe nigetha tukarĩa kuoguo mũrĩmi agĩkaya ona ithuĩ rĩ no turakaya. Nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa Inooro TV mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũndũ wa gũtũcagũra na kwĩrorera tabarĩra ya uge waku nginyagia Monday ĩno ĩngĩ yũkĩte tũthiĩ na mbere na gũtarĩria uge waku na ningĩ gũkũhutia maũndũ marĩa we magũkoniĩ wĩ ta mwĩroreri wa Inooro TV. Nĩnjĩtagwo Gĩcimũ Joseph. O kuma kuri we wakorwo gĩtwandĩkĩra ndũmĩrĩri kuma kuri we watwĩrorera kuma kuri we waranĩria na andĩki aitũ a mohoro kuma mĩena ĩtiganĩte ya bũrũri nĩ ngatho cia mwanya. Niĩ ngĩkũrorithĩria mĩaraho mĩega njĩtagwo Gathoni wa Njihia.